David Shoho niyo henete uhoro uyu akiuga ati hamwe na magetha kunyiha thoko ya macani ni hutitio na njira nene ni unyihu wa mbeca cia dola. Muikareri giti wa ruhonge rwa KTDA David Shoho augite ihinda-ini ria mieri 20 iria makoretwo wabici ta arugamiriri eru mogaruruku maria makinyaniirie ni marehete umithio. Mwaka uyu tukoretwo naguo ni twekire mathabu wa mieri 6 iria thirite na turona performance above the performance ya mwaka ucio ngithirite. Na maundu makionekaga kwagirira kuri ona mathina magomeire thoko ya macani umwe wa mwari unyihu wa mbeca cia dola kuona thoko iria nene ni ya mabururi ma nanja. Mathina mamwe tukoretwo namo ni mathina ma kwaga kwa dola. Tuburi ukoretwo kuria macani muno ni Pakistan. Pakistan makoretwo na shortage ya mbeca cia dollars. Koguo ni turathire kuona minister ona Linturi ole turathire na nginya kuria CS wa agriculture na livestock na timu ya KTDA na ministry na twatie kuona kulizo mathina mara marari kuo mamegie uhoro wa macani. Niguo kugeria kweheria thina uyu Shoho augite ni mararaniria na bengi cia guku bururi-ini imahe dola niguo mahote gutwarithia thuguri ya macani. Ugaruruku wa riera uria ucungiririe riua kwara ihinda iraya no thina ungi uhutitie urimi wa macani na gutuma muigana wa magetha unyihe. Tutikoretwo twina mbura na kwoguo mweri-ini wa iri turateire kilo milioni 33 kuma 99 thini wa mweri wa iri mwaka ucio ungi. Mwaka uyu mweri wa iri turaproduce milioni 63 ni undu wa wagi wa mbura. Ole gwenda kuga na mwihoko mbura ni kura na mbura ila nitukwenda gucokereria mwana wa production tuhote guthina mbere. Niguo kuhotithia arimi gucokereria magetha ma iguru na kuona mbeca njega. Shoho augite ni mabangite na thirikari gukinyeria arimi bataraitha ya thogora wa thi o mbura igetagirirwo kura. Ngiribotera Inooro TV retwa kwa ni wa Ngui wa Mwangi. Arutwo matanyihire ngiri 8 a kirathi kia form 1 na angi matanyihire ngiri 2 a kirathi kia junior secondary ni mari micini matureni matiganite Kajiado kumana na wagi wa fithi kuringana mugamiri munene wa TSC mwena wa Kajiado Eric Kolinka. Kaunti ya Kajiado ni gomeirwo ni ngaragu na njira nene ndeto iria ihatiriirie aciari aingi kuhota kuona mbeca cia fithi. Murigota noguo ukuitwo ni aciari amwe amwe na wagithuro gia 44 kaunti ni ya Nairobi ta uria Morin wa Duati aratariria. Ona thengia wa wathani wa matura gutabania miungururio ya kuruturura micii ciana iria itaingĩrĩtio thukuru-inĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, moritũ ma mũtũrĩre nĩmo marahatĩrĩria aingĩ a gũkorwo matirahota gũkinya ciana ciao thukuru, wagi wa mahiũ marĩa maninĩtwo nĩ ng'aragu magĩtũma ona mage bithi ya gũkinya ciana thukuru. Sisi kama machief tunaenda tunashika watoto tunaleta shule, tunakuta mwalimu mkuu hakuna mpaka uniform, na hiyo kilio nafikiri sasa ndio kimeanza kufika. Maana watu wamekuja kurealize kujua ya kwamba sisi watu wa area hii ni maskini. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rugongo, ikundi tarĩ cia gĩthirikari ciambĩkĩte mĩtaratara ya gũteithĩrĩria na kĩnini kĩrĩa marĩ nakĩo, kũrĩa arutwo 12 kuma thukuru 3 cia Ololua, Ebulbul na Kirarapon nio marĩhĩirwo fithi ya mĩaka 4 nĩ gĩkundi kĩa Rotary. Letu ni kutoa wito kwa sababu kama jamii hatuwezi kuachia serikali ifanye kila kitu ikiwa peke yake. Ni lazima mashirika, taasisi mbalimbali ziweze vile kujitokeza katika kutoa mchango. Ritana regeikio kuri makundi mangĩ ma andũ kĩũmbe hamwe na thirikari kunyitanĩra na gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathomithia ciana iria iremereirwo makĩria kaunti-inĩ ĩno ya Kajiado. Na kwa wodi-inĩ ya Githurai gĩa 44 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi, aciari arĩa meyumĩrĩte kũmatha basarĩ iria iheanagwo nĩ MCA wa gĩcigo gĩkĩ nĩ matarĩire ũritũ ũrĩa matũnganĩte naguo kuona bithi. Hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio ũyũ, aciari matarĩire kĩgirĩko gĩa gũikara na ciana mĩciĩ kumana na wagi wa fithi, ndeto ĩrĩa ĩrahatĩrĩire mathomo mao na njĩra nene. Basarĩ ya junior secondary maisha nĩ maritũ mũno, gũtirĩ mawĩra na andũ aingĩ makoragwo makĩhacũra ciĩbaro. Bakora mũciari ũcio ena mwana wa junior secondary nena ata erĩ secondary, koguo no nginya ngĩritũhĩrwo. Ũngĩrora uniform nĩ tofauti na ĩrĩa thomagwo kũrĩa primary, koguo mwana ũcio nĩ mwana ũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno. MCA wa gĩcigo gĩkĩ oigĩte araheanaga basarĩ cia arutwo secondary, no ũndũ ũrĩa ũramũmakirie nĩ kuona gĩcunjĩ kĩnene gĩa aciari nĩ arĩa marendaga ciarutwo grade ya 7 nĩo mareyumĩrĩtie na gĩkĩro kĩnene. No mũciari ũcio nĩ aremetwo nĩ gũthomithia mwana akora atangĩheo basarĩ ya junior secondary, koguo no njerie kũria thirikari na tondũ mathomo nĩ maracenjirie rĩu kwĩna junior secondary, ona junior secondary nĩ yanjie kũheo tu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Duati.
Nyaga muno Maureen wa Ndwati nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa ithatũ mangĩnona ciahanda thaa ithano cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda gatabarĩra ya Kĩmũrĩ na ndĩra gũtwara nginya mũneronge wa studio tondũ Mike Jenga na timu yake ya Kĩmũrĩ na ateti nĩ marĩkĩtie gũkinya nĩgetha marore the state of the nation. Good morning. Good morning my brother. Saturday gũgĩkiura. We no wakiurire ichigo kurio kungi ndaigwa makiuga woi tugwika atia mbura ndiri rakinya we kungi nao maracokia ngatho muno ndoni ona kundu muthuri ugwitwo muthamaki Thiongo wagitau akandumira bisa magicokia ngatho muno ni undu wa mbura. Jenga ndireririe andu atiriri ngai ti mbura thia guthondeka ari onayo moko-ini make utiganu witu na mbura ri ni time. Oh yes. Utiganu ati ngai riria mbura ekura na hari ngai gumiuria ri ni ithue time ikinyire ihinda rio no mbura ri ohe moko-ini ma ngai tondu na riwa no riake na gacira kari ogereire ri ndaigwa to kuoya wira wa riri wa muthuri munene witu wa kama Asante sana kabisa. Ngatho nyingi muno na karibu sana mwirore witu rucini ruru thiini wa tabarira ya Kĩmũrĩ ni ceceni ya Inooro TV. Tanya makwate haria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jego muthenya ni tuga ni thayo reke tumuririkania ati ucio niguo twagirwo ni kuiga thiini wa bururi wothe wa Gikuyu handu wa ruma. Karibu sana rucini rwa muthe turenda gukorwo tukirwa maundu matiganite. Wa mbere munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni araririe muthenya wa hwai na arakorwo akiaria maundu matiganite muno. Araririria cia ng'aragu, araririria cia CASs, araririria ona maundu megie bataraitha. Nijue ni tukuhutiriria mamwe ma maria araririe muthenya wa ira no tucoka turore maria marahanika kuria mwena wa Laikipia ni ndrero kuu njoragano no irathie na mbere kuguo the miene yothe kuria thirikari irikitie gukorwo ikiuga riu ni arikia gukorwo kioya micinga kia wega ni guka mokite na meguka na nditinene muno ntuko tukimenya icio na ingi nyingi. Karibu sana mheshimiwa. Thank you. Bisia last dark kui tweli nawe ni higo ari kitaite no-ine niguo riu ndikiri kuo riu wikuo ngai akinjiguira tha. Amen. Ndoke abu makehekura 5,500 we ndikariganirwo muthenya ucio kwiyumiria makiugo niwe tukwenda na ngagicokeria ngai ngatho ni undu wao. Karibu sana. Asante. Karibu geithia roreri. Ni kwenda kugeithia mwiroreri wothe wa tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ. Ni njuge njĩtagwo Ann wa Mũratha na ni county member of parliament wa Kiambu. Andu maugaga women rep no kiria kiandike itagwo the woman rep is the one woman representing the county. Koguo ni mutumia umwe ora represent county ya Kiambu thiini wa bunge na ni wagweta handu kaundu kegie mbura no gwenda kuhitukira karaini kamwe njuge ndirari mathiko kuria Tetu na turarutirwo kuu ni mbura ya mbembe. Last Friday tiga Friday no iri ingi twari guthika ithe wa woman rep wa Laikipia no ndumora ndamenyire na andu a Laikipia na andu akou ni ati o uria merirwo ni Professor Wangari wa Maathai ati miti ni yo turo tondu ni karia ruciu kou matite ma miti matire magira miti mbura iria iku ni ya mbembe ng'aragu kou gutire riua matire onete. Koguo na njira nguhi ona tukihoyaga ngai atuhe mbura andu a Kenya twite kamucemanio hau hakunja hau ungihanda muti tumenye ithue kiria turona umuthi ni kiria twititie ona tukihoyaga ngai ngai tucokie maundu haria ngai amatigite maikare mbura eno guka ona ko ndi ukorwo inene mundu wothe ekire muti haria hagirire to ni ndirekirire wira kuria Tetu ati o matioi riu aria aragira mwena uriku kwao kwina irio kwao gwisawa taumire na mbura ya mbembe nginya ngimikira Facebook andu metikio andu moragia kana ni Kenya ati kou ni kuraura nginya miti matire magira uria Professor Maathai augaga ati utigare na haria thi matihutagia mari ma mugunda wao mundu akaikara uguo miti utiga ikare uguo na kunyitanite kunyitana walikuwa mathiko twarutirwo ni mbura ya mbembe ucoke abu reke njuge guku ndu ni twatuire ni mbura ti maguta
maguta no na tore maguta-inĩ reke Ngai atuteithie twathima maguta tugatigia hamiti tondu haria tukinyitie bururi uyu njiarwa ria iguka rigatũria ciure tutakahota gucokia so riũa rĩrĩ ona tukihoyaga Ngai ni tuteithĩrĩirie muno guthukia bururi tugitema miti andu aria makabara ni mero macokie mahande miti aria mararutire tariu miti ni ratemwo muno njira ya Limuru Road nginya wa Miroro kaigua ruo kahoya bara ĩyo yarikia guthondekwo ni macokie miti ĩyo tondu ni kwagĩrĩire mbura yaura andu aria turi utongoria-inĩ tutindikiriria andu aitu muno metikire tucokie bururi haria wagĩrĩire nigetha ona tukira Ngai tuhe mbura tugakoragwo ni turamuria ni atia mwathani twagirwo ni gwika tutekire yes Santi karibu sana nilipenda muthuri TJM Moiganjo ni commissioner kuria mwena wa IPOA karibu sana commissioner geithero reri rucini no thank you Mike na ni ngwenda kuga ndina gikeno muthi ni gukorwo ndi Kimuri ni gikaga wega tondu tuhotaga gucanura andu aitu wa keri ndirarekire wiki njuru tondu ni mambura ni yagiuka no reke tuge Breno andu ni magirwo ni kumenya kwahota gutuika gutikahana uria tutuire tuwi tondu miaka tetano uguo riu ukite hitukite pattern cia mbura icenjetie biũ no rũrũ iguaga climate change ti ng'ano cia marimu ni rũroka rũcenjetie maũndũ mũno koguo thirikari cia matũra governance aria mekuo hihi tondu ni mũĩ nĩo responsible irio ngirigaca maĩ mĩgũnda nĩ wega andũ manjie gwĩciria uria magwĩka na mbura ĩno tondu ndirona ta andũ maramenya uria marenda gwĩka na mbura no kũrĩra tũrarĩra mbura no ndigwĩciria harĩ meharĩria manene marekĩtwo na mbura ĩno rĩrĩa tararĩ ho mahihi ma ku harvest maĩ kana ma guthondeka demu njega kana ma ku desilt demu iria irarĩ kuo ndirona meharĩria mau mekuo koguo mbura ĩno ona yaura no nginya ningĩ ĩrĩtũrĩria tondu maĩ mau mothe magũka matuĩke maria na matuĩke floods na mathũkie irio tondu ona andũ tiere irio iria hihi magĩrĩirwo nĩ kũhanda ona gũtirĩ ũndũ mwega twĩrĩtwo nĩ athuthuria a weather ni turakirwo ndiguka uria yukaga tukerwo ndigukorwo na volume ĩrĩa ĩkoragwo nayo no gwĩciria rũhonge rũu nĩ rwagĩrĩirwo nginya nĩ kwĩra Kenyans ĩkura nginya rĩ na ĩgacoka rĩngĩ rĩ tondu mena juice ũcio nigetha nao andũ mebange thirikari ciĩbange uria cikũhota kũgitĩra andũ uria cikũhota kũhe andũ food security na uria ikũhota kwĩra andũ mahande irio iria itahũthĩraga maĩ maingĩ na irio iria itahotagwo nĩ riũa maũndũ mau nĩmo mena bata mbura ĩgũka yure icoke ĩkĩe na yake ndĩgũkĩa hanini ĩgũkĩa kahinda kanene koguo tutitiganĩte na riũa koguo nĩ kũmenya tũrenda gwĩka atĩa na mbura ĩno na budget igĩthondekwo rĩ nĩ budget ĩhana atĩ ĩraheo rũhonge rwa ngirigaca nĩ extension officers aigana marandĩkwo mawĩra thaa ici nĩ mĩgũnda ĩrĩkũ ĩratigwo ĩhana ta rĩu ũguo tũrauga ũhoro wa kũhanda mĩtĩ na maũndũ ta mau koguo ona tũkenetio nĩ mbura reke twĩcirie mũno ka nĩma mbura ĩno harĩ ũndũ twĩharĩirie wayo nĩgetha yũke ĩteithie mũrĩmi na ĩteithie bũrũri na ĩtũhe food security na rĩu na kũrĩa kwanyu ndiĩ kana nĩ mwanjĩtie gũkorwo mũgĩthondeka water pans na kũndũ gwa kũmagetha yakiura reke njuge ta rĩu ũguo mheshimiwa Mũrathauga Teto ona Nyandarua nĩguo kũhana Nyandarua mĩtĩ tũtitemete mũno ona utigano ũrathiĩ ũgakĩona rĩu andũ nĩmanjĩtie o ũrĩa mĩgũnda ya Nyandarua nĩ mĩgũnda yarĩ mĩnene reke njuge ũguo no na ithuĩ ciana nĩ tũrĩ nyingĩ koguo yũkĩte tinangĩtio ũgakora nĩ yanjia gũtuĩka tũmĩgũnda tũnini rĩu ũkona andũ nĩ mararĩma nginya kũrĩa njũĩ-inĩ tondu tene njũĩ ciothe ciarĩ na mĩtitũ andũ makarĩma gũkũ ng'ongo-inĩ no rĩu nĩ ũrona andũ marathiĩ matemete magathiĩ makarĩma nginya kũrĩa njũĩ irĩ na nĩ tondu wa ignorance tondu tiere tondu ona kũrĩma rũĩ gũtigũkũhe irio nyingĩ kũrĩ ũrĩa hihi ũngĩgetha ũngĩrĩma gũkũ ng'ongo-inĩ na mĩtĩ ĩyo no ĩrĩ ona profit tondu mũgũnda waku wĩna mĩtĩ rĩ wĩna gĩthaka gwaku rĩ kũrĩ ona indo ciĩ gĩthaka kĩu na kũrĩ ona indo survivaga nĩ ũndũ wa mĩtĩ ĩyo na kũrehe mbura na maũndũ mahana ũguo ndingĩenda kuga mũno ũhoro kana nĩ twĩharĩirie ta county ũhoro atĩ wa water pans no ũrĩa njũĩ nĩ atĩ iria ciĩkuo iria nyenje tondu nĩ njũĩ nĩ irenjetwo mũno particularly the last 5 years ngwĩciria nĩ twarĩ na minister wa maĩ Cecily Kariuki aumĩte Nyandarua na ngwĩciria nĩ ũndũ wa gũkorwo aumĩte kũu nĩ ageretie mũno kwenja those water pans no rĩu warora iria nyingĩ rĩ nyingĩ nĩ icokete tĩri
na ndirona ikirutwo kana ikidisirutwo koguo ni ndigiciria tatu na mehariria mega kuria gwitu ati uria tungi harvest mai kana ni twenjete those water pans direciria uguo recall ball sat ni guthire rathira a very sad story tondu gutiri kindu kina ruo takiungi uria andu kumanisha nguo icio ciothe ni kura ikura nguo icio ni igukua nguo icio ni ikura ona gutuka ni conflict ya nguo na arimi aria makoragwo ku no tutire twagĩa na mehariria mega tondu ona uria twageragia ati nigetha tukorwo na ecosystem iyo itaguthukio twathire kwenja mitaro ukenja mutaro ugathiururukiria iria ati nigetha nguo iyo ndikaume ikore andu gutikire na thina no riu ciokaga ikagwa igakuira kuo na ni hakire na alternative ya gwikira thitima na isiage kumira koguo ngwiciria ona leaders na magerirwo ni mecirie muno uria maguteithia andu aria mamathurire na aria mamekirire leadership-ini nigetha ona warikia tamu yaku ndugagiconokagia ukihituka kundu ku andu makauga uria ni atuteithirio ucio ni uria wina bata muno Mike. Asante nje tukurikira ku muno nyingi twina mheshimiwa ndagitari Wachira Karani mubunge wa kuma kuria Laikipia West. Karibu sana mheshimiwa, kuma twirigane Monday. Yes. Kwanyu kohana atia na unfortunately ndaigua kuraire bu witoti kwega wera kuria kungi andu magicirio horo wa riua na ng'aragu ithuĩ gwitũ twĩna maũndũ mangĩ igũrũ ya macio mo wagi wa ũgitĩri na Mike ngwenda kwambĩrĩra na gũtũma rambirambia ciakwa wĩ family ya mwanake wĩtagwo Bernard Mwangi ũrĩa ũrarathirwo nĩ mĩkora ũtukũ wa gũkĩa Saturday na arakua na mbũri ciake 82 iraiywo na reke njuge ni ndokeririo kwĩndũ thaa 7 nĩ andũ a area ĩyo atũra getagwo Kayole kuria Kieni makikihurira thimu makijira ni kwaratho mwanake na mburi-ini cia iyo andokira ngithii thibitari haria mamuhanyukirie ngikora ni hindi atuikana no horo aheire kieha muno tondu maundu macio ma ikuni marathirite kuratarite tuici kidogo riu maundu macio na riu Mike kiria kiritu muno ni ati undu uyu urekikarire Laikipia kwina curfew itu yuga tukorwo twi micii thinacara kugua korwo twi micii thinacara na andu akwa ni ega muno ni metikagira uria thirikari yauga mawatho ma thirikari ni marumagirira amuri iria cikiritwo ni thirikari andu akwa mainukaga thinacara kugua mundu andu aya moka kuragana utuku wa thaa 7 na moka makua mburi aya marathiriria kwina curfew na thirikari ni ikirite curfew tugikorirwo ari thigari tondu ithuĩ twainuka micii githiti thigari tugitigaga kugua ithuĩ andu akwa ni aira kwati niona ngiaria na minister tondu ndamuhurire thimu ndina marakara maingi muno muthenya wa thaa 10 cia utuku muthenya wa Friday nigetha gukie Saturday ona ageria kundariria ndari maone kumuthikiriria ni marakihotire kugeria na maracokia mburi icio 82 maracirutire kuria Baringo irore na wati ati kilomita 52 kuma mwaka witu ona Baringo na kuu thiini no Mike as long as kwina shamba haria itago ni umeiguaga itago Laikipia Conservancy kuria gwa Kuki muthungu itago Kuki Garment as long as shamba ĩyo ĩrĩ okuo insecurity wagi wa ũgitĩri thĩinĩ wa Laikipia West ndiri handu ĩrĩthie na rĩu thirikari no ĩtũteithirie na kũmenya ũrĩa tũngĩakwaya gĩthaka kĩu ta thirikari tondu mwene gĩthaka kĩu nĩ aremetwo nĩ gũkĩmanage jangiri iria cikaraga uciokire igiaka nginya Manyata kuu nikuo cikaraga na gwe githaka kinene muno nyamu cia githaka nyingi muno njogu miruthi na ngari na wate ciku ni kundu kuru riu andu ara maikaraga matangirutwo nigetha thirikari ihote ku occupy kundu kuu insecurity tugutura twaragia horo tukageria ithuĩ ta atongoria Laikipia riu turaigua thoni tondu riu gikwira Mike kuma handu hetagwo Miteta dina police post iria twakite na CDF tugiteithanagiria na gavana witu police post yengenenge 11 police post icio gutiri police post itari na borithi akoroti anti stock theft tu na GSU akoti GSU tu na QRU kwikiri response unit akoroti acio tu na regular twina thigari mithemba yothe tugacoka tukongerera thigari iria citagwo NPR na keitumaga turino makaheo mishinga mekuo aiti na last week maraumire igana ria 20 na angi maraingira training tuke tuongere na still twina maundu macio mothe mitugo eno no irekeka koguo ithuĩ igũrũ ria ng'aragu igũrũ ria riũa riu twina thina na ndirenda gu support
minister witũ wa internal security araugire ni ararutire mukana ira arauga andu mehere kilomita cigana na kuma kiria border iyo tutiuria marabanga gwika no ni twetereire muno ndireria andu akometikire kwehera tuone uria megwika na tuhopu undu uyu ureko riu kaimana no thina uria tukoragwo naguo maiki ni ati kuu ng'ombe iria ciĩ kuu na ni ng'ombe nyingĩ muno tutiraria uhoro wa ng'ombe 20 50 igana ni makiri ma ng'ombe na ng'ombe icio uria ithuĩ twĩragwo nĩ cia nene na nĩ twĩtĩkagia guo nĩ cia nene tondu nginya nĩ tuonaga ndege igĩũka ikamagũithĩria irio ikamarehere mĩcinga na kĩ koguo as long as indo icio irĩ kũu shamba-inĩ ĩyo tutirorete kũgĩa ugitĩri wa kũigana thĩinĩ na nĩ ũhoro wa kĩeha na nĩ twĩroreire mũno tuone ũrĩa minister wa internal security ameka haha nĩho ndenda kũria wa Mũratha atĩrĩrĩ inyuothe mwe atumia 47 thĩinĩ wa mbunge na angĩ aingĩ arĩa atumia makoretwo moetwo 29 gũcagũrwo away from women rep angĩ atumia mathi macagũrwo meta abunge tũgwĩka atĩa kana mũgwĩka atĩa gũtigĩrĩra kũndũ ta gũkũ mwena wa Laikipia na kũrĩa kũngĩ na Turkana na mĩena ĩyo ĩngĩ yothe atĩ tondũ ũmenye gwake nĩ ciana rĩu atigĩrwo mũtumia gwatigwo mũtumia wa ndigwa na ciana mekũrora nako haya rĩrĩa andũ merwo eherai border-inĩ are the most affected andũ arĩa othe makorwo mahutĩtio na njĩra nene mũno nĩ atumia na ciana mũgwĩka atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwaingĩra watho-inĩ nikio urarora kona mĩcemanio ĩno mũthamaki wa bũrũri akoretwo agĩthita rĩu nĩarega ũrĩa athiĩte Baringo woman rep wa Baringo niwe warũgamire ũngano-inĩ ũiyũrĩte arũme acio othe atongoria kũu makĩaria ũhoro wa indo icio mũtumia ũcio arũgama erire president teto ici nĩtie ũtinda igĩethererwo gũkũ andũ-inĩ nĩ ciethwo atongoria-inĩ aya na mwake magweta na marĩtwa akiuga thĩna ũngĩambĩrĩrio haha thĩna witũ nĩ ũgũthira nĩ ũronire woman rep ũrĩa ũngĩ nake wa Lamu nake mũthenya ũrĩa mũthamaki arathire kũu nake aramwĩrire gũkũ nĩ tũtige kwĩrwo ũhoro wa Al-Shabab bara itũ ti weyo bara itũ nĩ ĩno na kĩrĩa kĩũranagio nĩ gĩkĩ koguo thirikari ĩkorwo ũguo mũthenya ũngĩ twĩrĩga gũthiĩ State House tũgĩthiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa mbeca cia ngafu na twathi kũu atumia no mamwĩrire kĩrĩro kĩrĩa kĩrarĩrwo nĩ ciana na atumia mwena ũcio no kĩrarehe concern atwacuire ũndũ ũmwe atĩ na niĩ gĩtũmi kĩrĩa ndoire thirikari nĩ atĩ in the next 1 year or less that will be a thing of the past na nĩ mũgaikara gĩikaro kĩngĩ haha mũnjũrie koguo ndĩra twĩkĩte rĩ nĩ twetereire na niĩ nĩ ngwenda gũkwacua njenga atĩ atumia ciũria icio nĩ morĩtie mũno nginya mbunge tondũ nĩ ũĩ ruo rũu ruothe rũcokaga rũgacokerera atumia nĩ wonete mũtumia ũyũ mũmbunge wa nakũrĩa Samburu wĩtagwo Lesuda mwĩrĩtu ũcio ndarĩ hĩndĩ atarĩraga arĩraga maithori takana hi nĩ andũ tondũ augaga oima mũciĩ agĩkinya Nyahururu akerwo nĩ moragwo akawacoka agoka rĩngĩ agĩkinya Karau akerwo ningĩ nĩ kwa woragano akarũgama nginya mbunge akoria nĩ nginya rĩ tũgũtũra tũrĩragĩra ndeto ĩno koguo nĩ nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ atumia arame mbunge mũrigo ũcio nĩ maũkuĩte ona nĩ tũmũteithĩtie rĩmwe na Lesuda ũcio akahoya ũteithio kũrĩ atumia mamũteithie athiĩ agateithia andũ acio o tũkĩũragia ciũria ici tũrathiĩ tũkĩũragia koguo one thing njũĩ nĩ atĩ atumia nĩ marũgamĩte na makatindĩka mũno mũthamaki wa bũrũri na harĩa mona ka opportunity ga kwaria ona ndeto igĩthiũrũrũkagio ũguo ũrĩa andũ aingĩ matendaga mũno ũhoro ũmwe wario atumia nĩ makoretwo makĩrũgama kĩng'ang'a-inĩ mũcemanio mũthamaki wa bũrũri arĩ na akerwo nĩ tũtige gwetha ndeto ona akorotero ndeto cina ũyũ mũrie nĩkĩ kĩũranagio gũkũ tondũ no mũhaka nĩ ũyũ rĩu koguo niĩ no njuge atumia nĩ mekĩte their best or rather nĩ tũgeretie our best na tũkoria na atongoria acio a mwena ũcio nĩ makoretwo na ruo rũingĩ mũno o ũguo aigua ndagĩtarĩ akiuga ona makiario kaigua ihinda rĩkinyĩte magakua rĩu mũrigo wa andũ acio ao na magakoragwo makĩwaria mena ruo rũingĩ mũno ũngĩona hĩndĩ ciothe maria mbunge ona korwo tũtikwaragia ũhoro wa mbara ona korwo tuma na ndeto ingĩ the little opportunity andũ a kũu magĩaga maugaga ithuĩ tũkũrũa nginya rĩ kaĩ gũtarĩ thirikari ya kũrĩria andũ aitũ koguo niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ ũguo mũnene witũ CS witũ Kindiki akĩũkĩrire na agĩtarĩria kuma ira na tũranjia kuona rĩu seriousness tũrenda gwĩtĩkia in the next few days rũgano rũu nĩ rũgũkorwo rwĩkinya mũthia nĩ njũĩ Brenda nĩ gũtũcarĩria rũgano rũu tondũ rũrarĩ ho mũthuri ti Kindiki akĩarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũkĩeherwo na ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩehera no Mheshimiwa Oiganjo gũkerĩkana
nĩ meritwo eherai umai mwena ũcio no nao magathi makoya o atumia acio tũraria ũhoro wao na ciana ici tũraria ũhoro wacio magoka makamaiga kambĩ iria makoragwo rĩu nĩ ndaheagwo rũgano hwaĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hassan Mugambi tondũ no akoretwo akĩrũmĩrĩra maũndũ macio mwena ũcio akauga rĩu marora na drone ciao marakora kũiyũire ciana na atumia aya mage camouflage na ciana na atumia gũgũthiĩ atĩa nĩ ũkinya handũ kĩwatho he handũ tũngĩtĩkĩrio kana bũrũri ũngĩtĩkĩrio kũringa andũ aya wa mbere maũndũ mau na sorry nĩ kuga kũringa tondũ nĩ o mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũrakaru nĩ ũhoro ũyũ mheshimiwa otwaikara nake atwĩra hwaĩ nĩ kũroraganirwo iyo nĩ kũraganirwo mande rĩrĩa twarĩ naye gwakoretwo kũragwo nyingĩ ũngĩ agathecangwo na tũhiũ nginya rĩ ona ndũraria ũru ũkiuga kũringa tondũ nĩ mbara-inĩ tũrĩ mbara nĩ kũragana tondũ gũtirĩ mũndũ ũrwaga atĩ nĩgetha hathi ũndũ ũngĩ andũ acio nĩ gũka maroka makoraga andũ na magatiga atumia ndigwa magatiga ciana koguo rĩ kũng'ethanĩra nao hatirĩ njĩra igĩrĩ ona minister nĩ augĩte ona president we mwene nĩ augĩte na makauga mĩcingati mĩkwanju koguo andũ acio matirathiĩ atĩ gũthaithwo ithuĩ ta tũkĩ oversight borithi view itũ yarĩ tũrathiĩ oversight yes no tũrathiĩ kũrora welfare ya thigari citũ tondũ rĩu haha ti harĩa atĩ tũpasaga blame na haha ona atongoria nĩ makwenda manyitane makĩria matige gũkosoa thirikari kwa ihinda rĩrĩ tondũ nĩ njiguĩte ndeto icio mũno mũratwĩra tume tũthikũ na rĩu rĩrĩa bũrũri wĩna mbara rĩ ngwĩciria atongoria magĩrĩirwo nĩ kũnyitana biũ na gũsupport nginya ũrĩa thigari rĩu ireka kwa ihinda rĩrĩ thigari ciĩna wĩra mũritũ mũno Mike tondũ nĩ ũraigua andũ aya itoi ici ciorganizĩte wega mũno ngwĩciria no aiguire rĩu ireka guerrilla tactics rĩu ti ũrĩa marũmanagĩrĩra hamwe koguo rĩ ona thirikari nayo no nginya ĩbange ũndũ ũngĩ na noguo ĩreka ĩgĩe na strategy different tondũ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ gĩkaivovu moka na ũhoro ũyũ gĩkaivovu gĩgoka ũndũ ũngĩ ciana na atumia strategy njega ya kũmeheria nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩrwo mahera matwarwo kũ kana mathikũ tondũ ndũngĩra andũ mehere ĩhane tarĩ o displacement no nginya hakorwo nĩ marerwo this is where you settle now tondũ in fact tiko displace mara displace nĩ kweherio for a time tondũ hena ũrĩa kũrenda gwĩkwo tondũ ningĩ rĩ otoguo woria rĩ nĩ hinya mũno kũhũrana na itoi ciana-inĩ na cia atumia-inĩ tondũ na itiendaga atumia na ciana meherio tondũ acio nĩo ngo yao tondũ borithi jeshi ĩgĩũka nĩramenya haha no kũgĩe na casualties civilians matarĩ na thĩna nacio nĩo magĩrĩirwo nĩ kũgitĩrwo koguo rĩ wa mbere nĩ atĩ makĩeherio makorwo mareherio matwarwo kũndũ kũrĩa like a holding place na maheo irio na maheo security na macererwo nĩ atongoria macererwo nĩ women leaders a bũrũri ũyũ nĩgetha mamahe muoyo tondũ rĩu kĩũndũ gĩgũkinya hau andũ nĩ monaga ta matiganĩirio mũno na nona leaders nao nĩ marageria ũrĩa mangĩhota no ũkona ability yao harĩa arakinya ta rĩu ngĩrora ndagĩtarĩ ũrĩa araria he is very angry no nĩ areterere na patience ya kuona atĩrĩrĩ harĩ ũrĩa hihi gũgũthi kũhingũke na nĩkĩo arauga nĩ marorete kidiki mũno professor nĩgetha oneke strategy ĩrĩa aroka nayo kana nĩ ya gũteithia tondũ rĩu ũngĩtara kuma rĩrĩa KDF madeployirwo nginya rĩu kahinda kau no kanene na no igwo no kũreka atĩa no kũrathiĩ na mbere na kũraganwo koguo rĩ nĩ hagũbatara extra effort o tũkĩmenyaga atĩ ti ũndũ mũhũthũ tondũ budget rĩtũire kuo ti hĩndĩ ya njia mĩaka na mĩaka ĩtũire kuo koguo ti kĩũndũ nakĩo gĩgũthira na mweri nĩ mbara na ti mbara tũtirarũa na tũrameta bandits no acio nĩ andũ trained nĩ andũ well funded nĩ andũ mena nginya andũ marama direct kũrĩa magũtwara ng'ombe kũrĩa magũthiĩ mena compass east west nĩ kũmũkũrĩithĩria nĩ kũnyuĩra maĩ acio ti andũ ahũthũ Mike mĩcinga ĩrĩa menayo ti mĩcinga ĩrĩa hihi our security forces menayo koguo na nĩ ũraigua marareherwo irio na ndege ici iragerwo air space itũ koguo acio nĩ andũ mena impunity nene mũno na nĩ andũ very powerful na nĩ andũ nginya mangĩoera gĩcunjĩ gĩa bũrũri ta rĩu wa mũrathani ari ũhoro wa Resunda arauga ona rĩu ona ti ng'ombe nĩ mĩgũnda itũ marenda gũtũ displace moe mĩgũnda itũ na warora ũkona nĩma tondũ nĩ ũkũririkana wegaire thukuru atĩ mũka hau ũguo kĩrathi kĩu ũguo acio nĩ andũ bũrũri wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria mũno ũhoro wao mutiny nĩguo cianjagia secession nĩguo cianjagia warlords nĩguo manjagia na andũ acio ti ahũthũ na andũ acio to ahũri a biacara andũ acio nĩ ateti na nĩ atongoria na nĩ biacara mareka ng'ombe itirĩ irathira Nairobi Mike
ng'ombe itiri irathira in the streets of Nairobi na ni ona ucio iyo niyo indication ire nene piu ate kira turadira na kio haha ni kindu kirikiru muno na nige gubatara gucario muno na tondu president ni aroneka ni decidete fiu na muno kumenya ni decidete ni statement ya mekire akiuga we daramaka ona ageru support agikorwo iyo niwe kunina banditry statement yo erakwira already ena intelligence na ri aramenya na ni aramenya andu acio hihi memurita-ini wa leadership memurita-ini wa utongoria na nikio arauga ndangi mind ona ngoro ni kurenga ngurenga nduike unpopular ni gwika uguo koguo ri twina mwihoko munene ni turenda public ikorwo inyitete borithi citu na njira ya fata muno tondu kwa ihinda riri gutire blame game atiri fata wa kuga kwanjia gucokaniria kana kwanja gukosoa uria hihi ruhonge ruogitiri rureka thaa ici ni kuru support na gweterera strategy iria maguka nacio na muno makiria ru kunyitirira ciana na atumia na nima no ekawega ni kuria wa muratha kiuria kiu tondu this is the time women leaders makuonania few kiria giratuma nginya twende to that gender rule igirana wega pio tondu bururi ni urenda ku respect women leaders no women leaders no nginya kwa ihinda riri marugame na mathina maria mena atumia na ciana tondu ni maingi tereke hanini twambe tuone rugano ru rwa CS Kithure Kindiki akiaria muthenya wa ira. Radicalized bandits have continued to challenge authority with an incredible display of impunity, which is unacceptable in a constitutional democracy. And any person found therein from Monday 13th March 2023, 8:30 hours, will be treated as a suspect of armed banditry or as a suspect of aiding and abetting banditry or as an accessory after the fact. Everyone must get out. Ni tucokane kugeria uria tu mukukwa mukigwa uria arauga no undu wa mbere ni ati uhoro uyu wa itoi riu uroyo uroyo we banditry ti waici wa ng'ombe anymore ti culture anymore ati no ni unduire witu uhoro wa unduire ukeherio gwatuika kumanagia na riu guthie na mbere andu aya tukumoya o toria tuoyaga Al-Shabaab na itoi iria ingi itharikagira bururi wa murathani auga atiriri ati women rep okirire akiuga aya tutigathie kunene aya turona tumwana tutariona twakinya thukuru kirathi urona mwana kioyu kamona gakona gatiwe thukuru koguo there is no way mwana kioyu onangemenya kuria kuruta AK47 na misingeria turaigwa ingimenayo inyu mutatongoria a region ino atongoria region ino ni muya inene ni muwe no now no mukire muge ni ngania Maiki undu uyu ni undu wa kiha muno tariu nyambe nguhe uhoro wa incident ino irari kuo anake aya marokite marethaite na mishinga marengeri handu ha kilo kuma muhaka wa kukigarba ni shabe yo yake kwera ikibia kwa sawa marengeri handu ha kilomita ta 4 na marahetukire handu hena kambe itako kieni ya GSU mahetuka riria marathire mararuta mburi na mararatha mwana keu aria angi ni marakabite kambe yo makamithiorurukiria koguo eno ni milisia ina nginya command iramenya ni atireka tutaru ithu itatongoria ni tukeretie nginya guthiururukiria mugunda ucio wa kuki tukenja mutaro munene ndakwiria hindi ria ndari guku muthenya wa mandi tukinja mutaro munene muno wa kugiriria ng'ombe maroka makamba makaiyuria tiri magacoka magakira mena impunity yothe na magathi makiria ng'ombe cia ingira na mburi makahura mishinga iguru yani ukona ni andu aya ti andu atimena na ni ukuririkana onera governor uria wikuo Trans Nzoia today ri hari regional commissioner witu uku Rift Valley ni augire ati andu amena mishinga etahana tanu tumundu tutu waturora tondu tumwe twatu ni tugituonaga na nginya ma drones maria maratumiro ni minister tumundu tutu ni kamundu no nyamuga kena ona shuka no mushinga uria kena guno no yuti mushinga ire itago M16 ni ndio horo wa mishinga no ndegi wa kegweto ati ururumaga thigari citu cia Kenya ikamba gukomerera
so ukamenya atiriri gaka kamundu tiko kene horo ona ng'ombe iria gene cio 10,000 ti ciako tumundu ta 10 turarithia ng'ombe icio ti ciao ona manyata ici irio icio na andu acio matingiona ni kurehero mararehero kuguo ni horo ukubatara thirikari itu iwikarire thi ituhuthire ithu atongoria akuma county icio to ni turamenya na andu aria angi mekuguo mena umenyo nigetha tuige tariu he undu rangenirie muno wendere iguire minister ariira na ucio no guratumire ona nyone toro wai araugire exercise ino ndiguthie muthenya omwe ndiguthie wiki imwe ndiguthie mwaka omwe iguthie as long as thirikari ino iho ingithie ugo tondu andu aya taruhure mareka maroire tumirigo twao maroya tubunda mishinga marabokera kuu uguo makora agu kwa iganjo angenda gukwira mekuo mararithia kuu mena tubunda tu tukuite maramba kuthi kuhitha mishinga iyo metereire thirikari ya noga tutha mieri iri taturi macoke mambiririe mawira mao ku thirikari kono yuke na mubango ucio irugame imara ati igwika horo ucio muthi ike rucio ike oke ike mwako guka miaka iri o exercise ye koro continue na thirikari na capability niyo yunganagia magoti niyo iga na nikiria kirangenia muno ni deputy president wito Dr. William Ruto na deputy wake his excellency Rigathi Gachagua na ndiraiguire akiaria horo uyu hwai na ni arangenirie muno ni committed na ni uri ajui ni andu matari na interest kuria aniraiki regime irera ari hau mbere irari na andu mena interest tondu ona ng'ombe imwe ingiturizo ni cikonainie nao so ni gwiciria hindi ino na twina mwihoko na andu araiki pia west yakwa mena mwihoko biu na mena imani na thirikari ino ati ni kuninira andu aya thina kaimana tondu riu akwa wa murathe magiciria ore mekwenja demu kwao na guthondeka barabara icio atwira ao iganjo magiciria kwao ore marathondeka maundu makwao roboro site coke witu ta maiki mbeca citu ciothe turatumira uhoro wa security mata makatutikomaga Muma mugwanja cio tuko Friday. Nginya gugagake ni governor witu, senator witu, othe nginya MCAs twari kugu twetindie kugu. Na tukirikio guo tugithi mathiko ma mundu uria wathecetwo ningi na kahiu. Riu maundu ma mothe in fact ona ukaga taste ya nginya mirire na maundu macio mangi. Ni Sunday story. So ithu tukuria minister internal security twina imani biyo nake. Na support to ni thirikari ino itu njega twinayo. Ma continue na process ino na ithu ni twehariirie kafi ona akorwe guikara nginya ihinda rigana atia as long as iroka gutuninira thina uyu nigetha ona ithure kipia tutige ndeto cia gutinda tukiaria uhoro wa insecurity twari uria ciana citu iguthoma twari uria tugwikira mai kuna maundu mare mangi tukoro tugikora agikoro tono tukuona rugano ruu rungi agikoro andu ani moikaine wa muratha inyue mwina ndagitari Karani ni inyue mwebunge wa kahinda gaka ona tutai turoka kuri IPOA ikinya riria ringi mugucoka muoe mugwikatia ona ngone kuheria ndo ya bunge riu icio ni atiriri history rekoretwo bururi-ini uyu ri andu aria aganu mahinda maingi ni mona njira ciao cia guthii utongoria-ini tondu andu aitu matuikire mundu wao ona agana kaneka maundu moru wakinya ithurano mundu ucio tondu ena uhoti ahuthire mbeca ciake magure mathia makamuinira makimenyaga waganu uri agani atwekane muici witu agatweka ni muici witu tigana inake no riu ri ungirora ikinya riria rikinyitwo tha ici ri ndirakwira woman rep wa Baringo ararugamire mbere ya muthamaki wa bururi na aramwira undu utari woneka bururi uyu ati riu ni tutige gutinde tugitha ndeto uriangania kwanza amugwetire na ritwa uriangania tondu nio moi ng'ombe icio kuria itwaragwo uhoro ucio gakiario kaiguika atiriri ndeto eno ni uikaine ti undu mugeni ni kuikaine ni amarutaga uhoro ucio ndina mandu acio na tari mweshimiwa tigani haria issue cia security tigiti ndaigeitwo bara athikiriria ground ku musenora be ku ground andu acio ni makoma oi no ruaga no huraga uri ungi no sogotha and even for what reasons na nikio turauga atiriri riu kuria bunge haria tukinyite ri urona mundu arugama ona last week Jumatano haria mundu arugamirio ku bunge akiuga andu acio ri megukiriria uyu nginya ri na kiora wagwetirwa kirire mboka muno na urugari muingi muno akiuria gweterwo ki nigu agithire go niwe watho na guo ri ugithiaga horo ucio kerwo ukirwo no horo wa mane atiriri ona gukiragwo ri ni moigua issue irari atiriri tene gutiri mundu ngiraugire ni tuwe ni ng'ania
kana nĩ njũĩ nĩwe no ũhoro ũcio wa mũndũ kuorotagwo nĩwe no korotwo rĩngĩ nĩwe no nako tiwe nĩ ũĩ rĩu niĩ ndĩreciria harĩa tũkinyĩte rĩu nĩ tũrera na ũhoro wa ma na toguo president aroigire kana ĩkũmũkosti gũtuĩka unpopular ihinda rĩrĩ nĩ ikinyu na nĩ ekũruta wĩra ũcio koguo nĩ njenga no ngwacue from the ground no ũrĩa ũrona akorwo nĩ mũndũ ta Kindiki nĩ ũrona akampĩte kũu a make sure ati ũhoro ũyũ nĩ wakinya mũthia na ndũkario rĩngĩ bũrũri-inĩ ũyũ na president nĩ aroiga whatever it will cost na deputy president wae nĩ aroigire kana nĩ mwaka ũyũ na Kindiki no aroigire kana nĩ mwaka ũyũ kana nĩ mĩaka ĩrĩ kana nĩ ihinda rĩigana atĩa ũguo mũramemanie to ngwĩcia mamenyerete gũka mamemio bara yacoka kweherwo magacoka rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ marerwo atĩrĩrĩ kahinda kau ga kũmemania nĩ gathiru rĩu nĩ either nĩ inyuĩ kana nĩ ithuĩ rĩu niĩ kĩrĩa confidence ĩrĩa twĩnayo na thirikari ĩno na andũ arĩa makĩrĩ ũtongoria-inĩ nĩ atĩ nginya mbunge nĩ ũraigua mũndũ akĩorotwo live on camera atĩ we onakorwo nĩ kwĩrwo withdrew tondũ nĩ waigua ũndũ ũtarĩ na ũira rĩ nĩ waigua na andũ othe nĩ maigua atĩ nĩ ũĩkaine maũndũ maya nĩ ũmoĩ waigua mbere ya president mũndũ akĩrwo ũũ nĩguo kũrĩ nĩ ũraiguire na bara ya Lamu na ndĩkĩrĩ njũru ta ĩyo woman rep wako nĩ ũrarũgamire mbere ya president arauga gũkũ tũtirĩ ũhoro wa Al-Shabaab tiga kũhenio gũkũ andũ meragwo macoke kũrĩa moimĩte niĩ ndĩrenda njĩrwo gũcoka kũ tondũ niĩ ndaciarĩirwo gũkũ na cũcũ na guka mathikĩtwo gũkũ na mami na baba me gũkũ njĩragwo gwitũ ndĩkũ rĩu ũkaigua atĩrĩrĩ ihinda nĩ ikinyu andũ a Kenya ngwĩciria nĩ anogu nĩ kwĩrana heka generation tondũ ta rĩu airĩtu ta acio erĩ makoretwo makĩaria ndeto icio mĩcemanio-inĩ ya mũthamaki wa bũrũri nĩ ka generation rĩu gaka ka muma ũrĩa wĩkuo ta wĩra ũcio muma ũrĩa ũrauga atĩrĩrĩ either now or never rĩu koguo niĩ nĩ ndĩrenda andũ aitũ na generation ĩno itũ tũkĩmenya atĩrĩrĩ andũ arĩa mekuo rĩu ti andũ a gũthiĩ kũmakũbania na ndeto nĩ ũigĩrĩre ũhoro metha-inĩ tondũ nĩ andũ mareciria na nĩ andũ athomu rĩu electorate ĩrĩa twĩnayo thaa ici rĩu ti ĩrĩa mũndũ arathiaga ũkamahenia ũgacoka ũkehera ningĩ nĩ woka mĩaka ĩtatũ mahenie rĩngĩ rĩu nĩ either you deliver kana mĩaka ĩyo ĩgĩthira makuonia hakuhĩ na nyongerere ũguo mheshimiwa Mũratha arauga maiki andũ nĩ makinyĩte handũ rĩu magakinya mũico ta rĩu gwakwa he handũ hetagwo Kabage last week nĩ maracinire aici atatũ maramekĩra betũrũ mokĩte kũiya tũrũ ũrĩa mathĩnirio ũtukũ matirakoma na marigwa tũkibikibi tũrathiĩ ũtukũ na mekũgeria kwĩra thirikari ũginya maranyitire andũ ndirauga nĩ marekire wega no nĩ example ya harĩa mũndũ angĩkinya mũico mũndũ ageragia gwĩteithia na njĩra ciothe maranyitire aici atatũ maramahoji mamahe ndeto ũrĩa mekaga na kũrĩa matwaraga indo ici maramaitĩrĩire maguta maramacina no wona twambĩrĩria level ĩyo twakinya level ĩyo tondu no ene hakinyaga handu andu makiona riu gutiri undu ugika no nginya menye uria ngwiteithia na ithuĩ maundu macio nĩ mũtũrenda kũgirĩrĩria tukorwo turatumĩra watho na nĩguo andũ aitũ metĩkĩrĩtie makaheo watho ta rĩu akorwo nĩ mbeca cia CDF iria tũheagwo niĩ nĩ heagwo kuria constituency ĩrĩa aici amaumaga ĩtagwo ti atĩ nĩ maheagwo rĩngĩ nĩ maheagwo nĩkĩ gĩtũmaga atongoria kũu matingĩthomithia ciana cia kwao mathomithie ciana cia kwao nĩgetha macionie maũndũ maya tondũ even magĩthiĩ gwĩka mĩtugo ĩno yothe mekaga onao njenga akorwo nĩ andũ ta 30 magũthiĩte raid macokaga nini tondu amwe nĩ moragagĩrwo kũu nĩ wona nao maica no mathiaga makĩũraga korwo andũ aya nĩ mathomithio na mekĩrwo macukuru macio ta rĩu githĩ ti ũndũ wa kĩeha mũno ũguo mheshimiwa wakiri Waiganjo auga atĩ mirici agoka kuoya cukuru yakĩtwo na mbeca cia thirikari agĩikaraga obici ya headmaster akira library akamitua nĩ kwa mutumia wake wa mbere ukuria kũngĩ kĩrathi kĩrĩa kĩngĩ nĩ kwa mutumia handũ hacia nĩ ikorwo ina laboratory nĩ wore ikara na family yake ta imagine nĩ kuona ni thirikari maũndũ macio marona nate na nĩ maũndũ gũthi manyitane na mayore igwa maandamano na kĩ mambirie kũneneha niĩ nĩkĩo ngĩũria thirikari ĩno itũ nĩ yang ndire raruta wĩra ihinda iraihu na mwambĩrĩrio nĩ tũrona nĩ mwega tũmĩ support nĩgetha tuone nayo ĩtĩkĩre ĩke ũndũ ũyũ continuously nginya tunine tamu ĩno itũ ya mĩaka 5 tũraheirwo makorwo operation icio nĩ irathiĩ through tondũ thirikari ĩna resources cia kũigana yes tukĩrĩkĩrĩria kũhutĩria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgitĩri tareke tũigue mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki nĩwe minister wa ũgitĩri ũrĩa araugire Kũmũharaya nĩ ũthaka wa mũtamburũko wa kĩrĩma na mĩhunguru ya Malaso kaunti-inĩ ya Samburu na gũkũ kwĩ hĩndĩ kwarĩ kĩgucĩrĩrio kĩa agendi kĩrĩa kĩarehagĩra kaunti no tonga no rĩu nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũtuĩkĩte imamo cia itoi iria ciagagagia arĩithia a mahiũ
Hamwe na atongoria ruhonge rwa ugitiri kuma gitaro-ini kia Rift Valley, Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ekinyetie guku na kuruta mukana wa mathaa 24 kuri aria othe maikaraga iharuruka-ini na miambatiriro-ini iria tamburukite Turukana ya irathiro, Laikipia, Baringo guthii nginyagia Samburu guthama cikaro-ini ciao kwaga uguo mang'ethaniro na utaitoi. Wapatia masaa 24 na baada ya masaa 24 kutoka sasa, wale watu wote ambao watapatikana katika sehemu ambazo nimetaja tutawachukua kama watu ambao ni washukiwa wa ugaidi wa wizi wa mifugo. Itoi icio iraciuragite andu 6 kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet kiumia kihituku kurerikana igirite atumia na ciana ciao micii-ini na kwihitha mihunguru-ini niguo kuguoyohia thirikari hari bara ya kuhitana nacio. Riu thirikari ni yaniriire kugerera ngatheti ya thirikari gutire mundu batie gukorwo miena iyo, guku ikiuga nirikitie gwikia gitoi kimwe ngono kiria gitikitio ni munene wa ikundi icio na angi maritwa na mbica ciao ni kurekererio kuri muingi. Hatutaruhusu hata nyinyi mkuwe karibu kwa sababu hatutaki kuwa na madhara ambayo hatutaweza kuwajibika. We want to be responsible. We will call you when we need you to inform Kenyans or when we need Kenyans to know what is happening. Oho thirikari ni rutete watho wa gutikoneke ndege ona imwe miena iyo otiga ya maofitha a mbiraru aria marahitana na njangiri icio. Kama kuna wananchi wowote ambao wako katika sehemu hiyo waondoke mara moja, na vile vile hakuna tena ndege ambayo sio ya maofisa wetu wa usalama, hakuna ndege itaruhusiwa kupitia katika sehemu hizi. Kaunti ya Baringo kuria itoi icio ciirikanite kwihithana irima-ini cia Korkoron, mihunguru-ini ya Tandare na Silale. Na kwa kaunti ya Laikipia irehitha ithaka-ini cia Mukogodo, Kamwenje, Warero, Ndonyoriwo, irima-ini cia Rekuruki, Losos, Kiape na mikuru-ini ya Sieku. Riri na kwa kaunti ya Samburu ciirikanite kwihitha nyanjara-ini cia Tungai, Longewan, Nasuru, Lochokia na mikuru-ini ya Roromok, Pura, miambatiriro-ini ya Malaso na Suguta. Girifotera Inoro TV, Jetago Wajiko wa Kimani. Marahetwo mathaa 24 na ngwiciria riu time one kihitukite tukirekereria mweshimwa undu wigie ugitiri wa kundu guku andu aya ni moikaine, andu a gutiri mundu taramenya ningania kiwatho mangikorwo makieherio ti ona muno makeria nginya bunge-ini kuria maraikara, tondu mundu wothe kwenda gwika uru ni akwenda gukuhiriria haria mawatho marathondekwo niguo aigua kaundu gake karekirwo kangi muhutia we na ito iria ingi abaka kahura gakeherio kungirumirirwo mataratara iriku including chapter 6. O mbere Mike, kire gitumaga kugia na watho wa kuhe atongoria privilege ya kuoria mundu akwende bunge ni undu wa maundu ta maya, tondu ni ukumenya ati gutiri mundu ngitwara mubunge igoti-ini ati tondu ya mundu agweta na njira iria tagiriire no ngithii uropoka na kuja utari na that privilege ya kwaria urio ungienda kwaria no ukioerwo makinya ma watho, tondu mundu no aguthite na raibo kana aguthite na defamation na maundu ma muthemba ucio. Undu uria ningi ona wa bata muno wa mbere ni andu acio kugwetwo, toguo riu kuratemptwo ni leaders kumagweta by name o aria marikorwo mario, na ni hakwendwo very courageous leaders, tondu ona no ukigweta mundu nawe uragwo. Tiri mwe kana meri twanaigua andu magwetete andu aria madiraga na dawa mihadarati cocaine ona bunge on the floor of the house. Kwi mubunge wokirire na ari minister wa ugitiri na akigweta andu ta 6-7 uguo, andu anene, andu serious, andu mari obunge yo na nginya mari cabinet ndoheirwo ona gutiikarire muno atoragitwo.
ko kaundu gaka ri ti kaundu tungiwa no ndu wi raithi na ngwiciria ona nikio andu maretigira na nikio andu acio mataragweteka na njira ĩrĩa yagĩrĩire tondu angikorwo ndeto nĩ weo ri na nĩ andu mena hinya ũguo ri then it means ona kwanjia ku apply at chapter 6 you see chapter 6 application yayo no nginya thie nginya through igoti nginya mwisho kabitha kuruta mundu mbunge ti undu wi raithi ni wi no mundu ucio achargirwo with a criminal offense a convictwo appeal yake thire na uphold conviction yake uphold no ho more than 6 months koguo tutigecirie koguo tika undu raithi ule andu mangeciria ati mundu ucio tondu ati mbunge ati no mumunye aca mubunge ti civil servant ati ni agufutwo na karamu aca ni mundu muthure ni andu na process ya kumuruta ni well established under the law wakeri uthuthuria wa andu acio investigations ciagĩrĩrwo nĩ gwĩkwo na ikamirike tondu nĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩkĩha mũno Mike mũnyite mũndũ ũcio akorwo he's a leader kana she is a leader mũcoke mũmũthite acoke arekio nĩ igoti gũtuĩke wa ũira ũrĩa mũrarĩ naguo ndũnahũndwo nĩ igoti kwoguo ona andũ arĩa mathurĩte mũndũ ũcio makuga mũndũ ũcio nĩ gũthiĩrwo arathiĩrwo makuga nĩ community yao ĩraninwo makuga nĩo maraninwo kwoguo nĩ hagũbatara a lot of intelligence a lot of investigations na directkia nĩ irekwo nĩgetha andũ acio rĩrĩa makanyitwo ũguo ũira ũrĩa ũgũkorwo wĩhokorwo wĩ full proof ati arathi ũguo convictedwo nĩgetha ona ngoro nĩ kweherio leadership-inĩ akĩeherio na njĩra ya mũtaratara wa watho no ndangĩehereka na njĩra ĩngĩ leaders makome courageous enough tondu wĩgũtuo mũtongoria no nginya ũkorwo wĩharĩirie tondu andu acio haria marigweterwo no nginya kurikorwo na backlash na backlash ni kuga ati haria andu mariguthwo uria tukugaga bururi uyu haria ukinyite na andu acio wira uria mararuta uira wa mane ati andu acio gutiri kindu metigeirie na kumagweta na nikio kurarema no nginya nawe uritumirwo itoi cia muthemba ungi ciuke igu take out ndu wa gwiciria hau na andu matikone tari undu muhuthu koguo andu aria magĩrĩirwo nĩ kũnyita andũ acio na kũmagweta nĩ our security agencies no nayo raia na andũ a kawaida na leaders maheane information discreetly maheane information discreetly mataramenya nĩ maraheana information iyo na information iyo ĩtritwo with a lot of privilege na nĩgetha andũ acio rĩu magĩthi ku arrestwo nĩ tũrenda kuona fiu tũngĩgokĩra news mũthenya ũmwe ndagĩtarĩ tuone mũndũ wĩna mabĩngũ ũguo mũndũ tũĩ na mũndũ wĩ hinya na mũndũ mũtongoria ũguo agĩthitwo igoti-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo tũkanjia kũmenya yes wĩra nĩ ũrarutĩka professor nĩ areka wega tondũ na ndigwĩciria kũrĩ move teno ĩrĩ yekwo for the longest time koguo nĩ kũroneka thirikari resolve ya thirikari nĩ clear hatirĩ ũndũ wa gwĩciria tũtingiuga atĩ hena interest ingĩ at least from our leadership from the presidency akĩhũthĩra cabinet secretary wake wa ũgitĩri wa thĩinĩ this move is a serious move koguo kĩrĩa kĩngĩ tũgweterera nĩ kuona arrests cia andũ banditry no ĩthire no tũtikwenda banditry ĩyo ĩthire tũtonete mũndũ akĩoya plea igoti-inĩ nĩ ũndũ wa njũragano icio ciothe na nĩ ũndũ wa ũici ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere tenda tũikirie tũgĩcokereria mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri mũthuriti Rigathĩ Gachagua nĩ araririe hwaĩ ũndũ ũmwe arakorirwo akĩgweta nĩ ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre ndona akiuga he handũ araugire kwĩna meri igĩrĩ ciũkĩte mũno ciĩkũrĩa high seas aragwĩtire kũrĩa high seas arauga meri ici nĩ gũka ciũkĩte na maũndũ mega ciũkĩte na mbembe na nĩ aroria nginya arĩmi nginya kũrĩa mwena wa Eldoret rehei mbembe cianyu akamũiria meri ici cikinyĩte tondũ ciakinya nĩ igũita mũrigo na mũrigo warĩkia gũitwo mbembe cianyu ndiĩ kũrĩa mũgũtwara na arauga thogora wa mũtu meri ici cikĩrĩkia gũkinya ũgũkorwo ũgĩkinya ciringi 140 tũkwarĩrĩria ici no tũrĩarĩrĩria atĩrĩrĩ wauga atĩ kwĩna mbeũ njĩthĩ kũrĩa mbunge hihi nĩ mũiguĩte ũhoro wa andũ ahũra ũmwe mbeũ njĩthĩ no ĩkahota kuoya tũikĩrie tũcoke kaida hatarĩ kũnene
Asanti sana nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå-cinä rå rå inyuothe må ratwandä kä ra ngatho nyingä må no må no må no må no må no må ratha nä ndona andå aingä må no makiuga nä twakena nä kuona atä rä u wä kä rä te ngåbia ĩngĩ tige ä rä a makå ä nayo na nä ngå cokagä ria å horo å yå må no må no wa atumia na ciana rä rä a hingo ciothe gwathiä å horo wa thogora wa må tå rä re rä rä a maå ndå moka mahana ta mathiä å ru rä rä a kwä na ng'aragu ona ng'aragu ciothe ciana gwetwo nginya ĩrĩa gwetagwo ng'aragu ya mä anga ciothe igwetanagio na atumia ũkaigua atumia mahagä raga ngakä cienja cia marigũ itherukage ciana igakoma ciĩcirĩtie irio irio riko maũndũ maya mothe magwagĩra mũndũ ũgwĩtwo mũtumia thogora wa mũtũrĩre rĩrĩa ũrĩthi igũrũ no mũtumia rĩrĩa kwaga nginya maĩ atumia na ciana no tũrĩona na mĩtũngi magĩthi kũgĩra maĩ na nĩ ndongo gũcokia oho haha atĩ rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũikarĩire itĩ ici nĩ inyuĩ mwĩkuo nĩ inyuĩ mũngĩhota gũthondeka mawatho ma gũtigĩrĩra atĩ maundu maria mothe turikaga kana ni mai kana ni thogora wa irio kana niki mureka atia mwe kuria bunge ndumwe ngwenda kwamba gukwira Njenga ni ati uhoro uyu wa ng'aragu bururi-ini uyu haria ukinyite ti nginya haria turawona thimu ino yakwa uguo rone giikare giakanaga na ĩrĩa ya mwecimiwa ici thimu uguo irakana ti kugeithio turageithio ni nginya kurio wina igana nyonere ciana cia ranji marie lunch tweterere hwaini Ngai oke maundu maingi makinyite hau county tere ni ndugamiriire ya Kiambu ikiario na riria gwikirwo mitandao-ini kuonanagio ni kundu gutongu muno na kundu gutari ng'aragu na kundu andu matongire tene iyo niyo bicere pintagwo ya Kiambu ona uthiete ta kuu bunge wacemania na andu wa mera wi mujumbe wa Kiambu ukona mundu ni aramaka wi ba county ria nene biu iria ndogu biu but the reality on the ground ikoragwo iri kindu tofauti muno tondu wathie matura mamwe tariu kundu kuria andu mategemeagira maundu ta urimi ugithi kundu ta Gatundu North Gatundu South kundu kuu kwina macani na kwina maundu mara mangi no warora irio mugunda gutiri riu akorwo gutiri irio mugunda tita guku Nairobi haria mundu ma na hau bara ugakora mboga kwendagio ugakigura urakora riu kuu ng'aragu ni ukuigua ati mundu muhutu muno na hutire Gatundu North kundu hihi ungeciria kuu nikuo andu makinyire kuria mathiaga ratings cia constituency thiini wa Kenya igitarwo na motonga gutuikaga constituency area dog few thiini wa Kenya ni Kavete assessment ira iga gwikwo ihinda rithiangu no ono ngithie umuthi MP wa Kavete ngumo yake ria korwo nayo nene few ungienda gukua Kavete warie urua wa macukuru ti tondu wa maundu maingi mariekaga ta kumikaga cua andu ni ahunu amacukuru ya andu mitu maikara maria ahunu ugiciria uhoro wa Kavete andu makiheo mutu na magakena ni gukuonia ground ndiri uria irageria gupaintwo bica yo irageria guthondekwo tio ikuo na no muhaka twambe twitikire undu ucio mwati andu ni ahutu na kwina ng'aragu na nene tondu mbura gutikire na tariu guku gwitu menye ni kwa affectirwo muno ni miako iria yakitwo muno nginya gwa kuri muri gukaga ni miako iria yakwo tondu Kiambu ni bedroom ya Nairobi kuona njira nguhi ngenda kuga atiriri atumia ni maragerera ihinda iritu muno na ciana makigeria tondu no yarumia ingi kwathuka maugaga ni guthie riu na akaumira na agathie na athie atumia ti atumia ingi no ni atumia nyinyi muno aria hihi matakome nomo tondu gwĩcia mutumia nomo ni okagira gatika ciana ciake atumia ingi monaga nguikara na twakwa haha nguire na tu haha no arume ni ingi mano imagara na magatiga mutumia na magatiga ciana ona ni turonirio ngina guku Murang'a uracokire thutha wa miaka 45 no rio muthe wathire ku awigire gutembea tondu hihi onire maundu ni maritwa akimenya uimirie na acoka arathinjirwo ario nyina maramuthinjire muno na itura riothe riroka kumuona ndageragia kuyuria ko ni mutumia kana uguo angiekeirwo riu koguo ni ndirenda kuga atiriri ni kuhute muno Njenga na riu ithuĩ twĩ kũrĩa bunge kindu kira turageria muno na turerutaniria muno ni kugeria kwaria na muthamaki wa bururi na munini wake magerie tu irio ici cia relief matwethere ihinda riri o tukiringagiriria andu uhoro wa kugeria kurora ati mbura ino riria ikura o haria ikuringana tugerie kurora what we did wrong
uria twekire wrong kwanza uhoro wa gutema miti tugitema miti bururi mugima riu koguo na twatinde ona tukihoya kurio mahitia mara twikite ngai aranda ona ithuĩ tu fix nigetha twarikia kuma fix riu tukimuhoe riu koguo ni turenda ni turariria andu aitu muno na nie ni ndĩreciria ni gukorwo initiative yo tugukorwo nayo mbura yo ira turingiriria andu aitu horo wa kuhanda miti andu metikire mahanda miti nigetha macokie riri uria utumaga mbura yuke no still no turageria taru ni turakoretwo ni turaheanire irio ekimera kiraheanirwo irio mweri urathirire na still no tucokete kuo ni na taru ndari kuo Friday na ngikemera irio ti njiganu na andu ni ahutu bice we paintitwe tige gupaintwo andu ni ahutu na andu ni marabatara kuheo irio kugo na njira nguhi ni ngwenda kuga atiriri andu matige kuheo biceyo ateti kuhute andu metikire na toguo munini wa muthabaki wa bururi araugire ni maadimitete kwina thina na kwina thina wa irio na ithuĩ ni turathi tugithaithanaga muno ku thirikari ni metikire tu irio cia ririfu cigerie gwethwo muno na ithuĩ twikire initiative ya guthi tukiheaga andu no na kono tukumahe irio cia kuheo ti solution twethe a permanent solution ni kuria kwa demu o uguo raigire muthamaki wa bururi agikiuga uhoro wa demu naguo ni mwikirire muno nigetha maundu ma andu matige tu o gutegemeaga mbura nigetha tuge na ihinda ria gutegemea ona mai mangitonwo na nginya njui imwe andu manategemea riu no igwe na borosati ni huite borosati ire kuhwa gitare tuthima tuthikia mbu gutire kena mai ni kurari uhoro wa demu na nditurenda gwitikia ati mawira ma ni mekurutwo riu nikio ndirahoya ona ateti aya makiria mungethaniro ona omerore bururi wao mambe mawiguirire tha magithi kururungana mambe meyuri atiriri iyo niyo priority ra twina thaici kana andu aya mararurungana ri kumururuka uguo niguo kumateithia kana ni twitikire tuthikiririe kana thirikari ina agenda tu oni bururi witu na tuwende twiyuri atiriri muthamaki uyu ri ena agenda kana ni ukora tumuthikiririe na tumuigue aikone taru horo wa demu ni wanjitie kwariririo taru last week turari na cira wa demu ya Gatundu ya ire rako Gatundu North na demu yo andu aku ni maraigua te takaundu kau kena njiriri uguo ta matarenda horo ucio ikuringana na uria magitwarithitio hindi wengi no how PS wa kukwa mai tondu ni okire mucemanio ni aroiga atiriri we arenda gwika horo ucio na ihenya tondu muthamaki wa bururi aramurio gwakia demu horo wayo atia riu kwa fosekire muthenya ucio guthio mucemanio na andu acio maririo na maheane conditions na kira kiratuma marege demu icio ciakwo na ni tondu hihi wa maundu mataikarite wega mamwe assurance ati ni mekuheo mai assurance mai mani mekumateithia assurance ati mai matoko mahituka mekumahituka riu ukaigwa atiriri ti uria twanerirwo maundu magacoka magaikarwo thi riu PS atwiraga ati nie ndamwita tondu muthamaki wa bururi oiga mai macio by next week akorwo kiruni kigietereirwo tondu ni ararora kono nake haria turorete handu heno gwati munene muno riu koguo no nyende kwihoya andu aitu ateti atongoria twitikire riu tuigie siasa kando handu haria bururi uri ni handu heno gwati munene muno tweherie ndeto icio turathi tukiaragia ngamirurungano wa kandu wiyurie mururungano ucio uratuteithia naki hindi o murariho niki murekire muratuteithia nigetha twendereithie uguo tunyitanire twitikire kwaraniria tukurie bururi na tware kuri urenda guthi kwanyu nikuo wambere kugumirwo ona muno makeria ona tugioka kwa mheshimiwa JM kwanyu ni kugumire ati o ati gutiri kindu kironekana nginya gya kuhe mahiu mwena yanyu kuhana atia riri tuguko horo wa thogora wa muturire ithuĩ gwitũ ndigĩkwĩrire kuma kĩambĩrĩria maiki ithuĩ mathĩna maitũ nĩ makĩru kũ mũndũ maiki watũraga atetagia Ngai tondũ ndarĩ mbeca cia kũgũra kĩratũ no rĩrĩa umagarire agĩthiĩ gũkora mũndũ ũngĩ ũtarĩ magũrũ nĩ amenyire Ngai nĩ amwendete ndenda kuga ũrĩ ũndũ aho Mũratha kwao kaunti na no makorwo hihi nĩ kĩratũ mareciria ũhoro wake no ithuĩ magũrũ tũtirĩ tondũ tũkĩgũmĩirwo nĩ maũndũ mĩthemba yothe ũguo atĩrĩrĩ ta rĩu ũhoro ũcio wa mũtũrĩre nĩ ũhoro kwenda kũrorwo na nĩ ũndũ wangenia mũno wa mheshimiwa wa Mũratha hau arauga ũhoro no ithuothe kana wa pinzani kana wa thirikari kana wa independent ithuothe tuna jukumu ya kurora ũagĩrĩru wa andũ aitũ na right now mathĩna marĩa mekuo in fact kuthi kuongerera handũ ũhoro wa tarĩu mĩrũrũngano ĩyo na maũndũ macio mangĩ tũraigua nĩ kũmoraga ngoro nginya harĩa hatigari ni twagĩrĩirwo tuikare wakorwo wĩ mũtongoria wambe ũmenye atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ mũnene na nĩguo twerirwo nĩ Saitoti atanathie aitoro ngũhĩndĩ kinyaga bũrũri ũgakorwo wĩ mũnene gũkĩra mũndũ twambe tuige maũndũ marĩa thĩ atĩ niĩ nĩ ndĩrenda ũnene ndĩrenda gũtuĩka president na ndĩrenda gũtuĩka kĩrĩa kĩngĩ twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ andũ arĩa tũgatha ona korwo no wathane kwa miujica ĩrĩ kwathane
agatha andu mangikorwo mathirite agathake Ogwa hatwambe tuharore wega biu nie taru ndirenda kunyita thirikari mbaru na ithuĩ ta mbunge ni tukumenyita mbaru igana kwa igana nigetha akorwo ni mbembe icio mararehe andu aria mari magambembe taru gwakwa ni kuri magombe muno ona na guku North Rift no ni turahetwo mweke arimi aria mari magana marahetwo mweke mambe marehe mbembe mendie mbembe icio to the serious board nigetha thirikari yone uria ikuhe andu aria matari na kindu na ni tondu matirakiendia ri aria mena cio ri tutiwe ni kigitumite wae thirikari ndingetera nginya kaigua no kuriga hinde ya moiko mwana warite ngui na guku ikamba ni thirikari ndingetera ati mundu warire ya ngui no nginyere mbembe ni ona ndiraugegeria gutengeria meri icio ikinye na ihenya turu muthi ukoroka mutuka ukarome igana riu ria 40 kaume haria kari igana ria 80 at least mundu uria athio na kanyamu karia kanini ekona ni ekuhota kuhetwana twake gwitu ni kugumiranira taru muthenya wa rucio ni ona ndigathie parliament ona Wednesday gakorwo gicagi kia Maina gicagi kia Manguo icagi ngicietagwo Kang'agi na Kang'ambi Kang'ai na Kang'andĩrito na ingĩ nyingĩ ngimahe irio ndirahoire irio kuma guthirikari ndina irio kiasi ndirahe twatigana ndakwĩrie ndathire ngiona ngithi gwa special programs na ngĩarĩrĩria na ngĩkeo irio tunini andu akwa ni merigite kunjira mena thina biũ gicagi kia Maina na Makang'a meho na kia Manguo kuo ni kuo ngatinda muthenya wa rucio nigetha tugire at least o tuge no otogo muheshimu arauga isirios turamahe ni cia kumasustain hinde kinye maundu maria thirikari ireka makugwithia nginya fertilizer bei ya fertilizer icio macio nimo maundu maria turona metago long term dio uri ongi meta na gikuyu macio nimo mariteithia bururi uyu totari umuthi Mike andu magura fertilizer na ciringi 3,500 ndungi makompea na ria maragura 7,000 urahari na ngiri ciaku mugwanja ngai ya guteithia ni ugukua mihuko iri na mbere urari ukuo umwe kugo tura thirikari no ina mubango wa kuongerera production andirake na muno tondu na ndemu icio wa Muratha arauga ona gwitu ni irahandreswo ingiuka ndemu icio cia taru gwitu na ndakwirio na hinde yo ngidari guku twina ndemu nyingi muno cienjetwo ni athungu aria mari kuma occupyite kundu kuutute andu matanagura migunda no ndemu icio over time ciukite mai makirehage tiri riu ni mathani mahana mathani kuguo buraya uratari wino rero ekura turake na muno ni gukura tumai tunini no tutuguka ndemu yoneke ta eyura mai macio mangi mathi magithukagia barabara ninge andu mambiririe kunegena ni barabara nukuru tari ndemu icio ni cioka cieo irutwo tiri ucio wothe igeyura mai ciage guthi guthukia barabara anake itu na iretu itu aria maraga mawira mone gwa wira wa kuruta mambirie kugura tututhi twao mundu akarima tunyanya twake uri onge akarima tutunguru twake uri onge tuboga tuke tugithondeka maundu koguo gwitu ni gukwenda kurora na njira special matui na mathina makiru Mheshimiwa JM ithuĩ tugikora tiga riria kwaheanirwo mutu wa gathirikari relief food twamigwe keano sumari na tukona andu mena ibaba ciandikitwo USA relief food ati riu thiini wa bururi uyu no igwa Mheshimiwa handu ha athie agacarie uria ekuheo barabara ya handu hana na tiate mabarabara ni ugiakirwo makarika mote handu athie agacarie uria eguthondekerwo demu akiheagwo borehole kou kwake gwitwaragwo thitima athi kuhoya irio ni horo ikeha muno na bado reke tucoke leadership tondu ariri uhoro wa food security ri na wamenya backbone ya Kenya ni agriculture ucoke wicirie riu twina twitamu ya gatatu ya county governments so far ucoke utare mbeca iria idifufitwo to those governments ucoke wicirie ati kundu ta county ta Nyandarua for example heana toni kuo gwitu ri ithu tutire twahuta ndagitari tondu ithu mbura boga iria miji matharu maundu mau mothe no riu ihinda riri uguo turaria nawe Mike ona Nyandarua ni kuraheanwo relief twari haha na Mheshimiwa Faith na no igwire athiururukagia irio nginya ikarehe siasa gwatuika tari siasa areka na irio makanjia ningi kwa congoirana andu ukero henda gitu kinene ne ukira kiria erake exactly na mutumia no irake araruta in fact mugutiri kindu fitting ta mutumia akeheana irio icio ni kuhe andu hope no guthia akuga ni atiriri as long as leaders matiri hindi makagia na makako me innovative makaiga nda icio cia kumithia mboga makaiga nda icio cia kuiga waru mandike extension officers
mere andu kiria andu magirirwo ni kuhanda na kiria andu matagirirwo ni kuhanda kwa ihinda riho tondu no wire andu ithuĩ gwitũ tuhandaga waru twahanda season ino tugethaga season iyo ciothe waru icio ikanjia kuheo ng'ombe tondu gutire bara ya kumeria waru icio iga flood market waru ikagwe kanjia kugurwo wana ukarigwo atiriri gutire extension officers mangiokire mere andu aitu atiriri this season waru ni gukorwo na overproduction koguo ri muhande waru na muhande kindu kingi extension officers tu akurihwo tu ni county government ndungimuona na tu amonaga tene nikio turaheo irio Mike na tutigutika kuheo irio ndagitari kana ni haha ne uhoro wa desilting ya dams ithu tu water pans nyingi muno iria ngukwiraga cia kirwo riria twari na CS wa water ciothe cokete tiri turaikarite uguo twetereire mbura tuhoete Ngai muno mbura yuke no ningi twina thirikari haria tareciria atiriri no tuke budget ya kwanja ku desilt dam ici nigetha tukorwo twihariirie mbura ino igikatia igiuka kura no riu no bara tu irari mo grade bara na grade we rahituka handu hari dam na riu hatire dam na tureterera mbura turagieterera mbura itoke tuteithie na njira iriku angikorwo tutirakorwo tu innovative enough kumenya ati ni tugubatara food security no menye food there is a right to food that is a constitutional right ya mundu kuri oguo koguo na mawatho maria tuthondekete ona tutira harness ku make sure ati ona katibeo uguo yaugaga tita turi andu twi serious koguo ri ni gwenda kuga atiriri tutiriteithika ginya riria leadership ya county government especially irihota ku budget properly me purpose ati ni irio turarora na tisia next year na tisia the other year na tigetha cieke siasa for posterity mundu agatiga ni akire iganda kana ni encourage investors moke waru agikorwo crisps uthiana ciana supermarket iko ya crisps igano ati ciringi 300 kana miji na wacoka wathi kugurira mutumia 11 ya miji uramunengerwo mau matatu no tukorwo kwiri twi serious na atinda hau umiritie miji yo bara na thirikari iri okuo na mbeca no irarutwo koguo nie ngiciria bureno ndigututeithia ginya riria tugatuika innovative enough kumenya ati mbura ndigacoka uria yari andu mahande irio iria ita igwitiria riua andu ma introduce kuria indo ingi tondu tonginya tugakiria ngima tondu mutu ucio ni uriaga na waga no nginya turi batara kuria koguo ginya riria turi kinya hau na county governments cio wira wao governors ni mathome katiba na members of county assemblies ni mathome katiba bururi uyu national government role rera play ni nini muno ona ngirora katiba all the social rights social and economic rights iria ciritwo katiba-ini mai ngirigasha food mathibitari health kila kitu gi county governments so governors mena wira wa kuruta na nigetha tutikaragie uhoro wa bururi mugima no igwa muratha uria arauga Kiambu tugaga nikuo gutongu makiria no na araririria Kiambu governor wa Kiambu agirirwo ni kurutira Kiambu wira tondu Kiambu ti kuo Nyandarua na Nyandarua ti kuo Laikipia koguo governor atiki gwake kuringana na uria kuhana na amenya andu ake maririaga ki tutige kuhana ta North Eastern kundu kwina ginya equalization funds kana kundu ta Turukana umuthi no turari uhoro wa mai tuhuririire mbeca ku riu governor fiu tagwiciria uhoro wa gutobora boreholes ai andu ake mai the third term of county governments tutireteithia koguo tugorore devolution yokire guteithia andu leaders mokire to the task ya ku represent andu ao nigetha at least andu mone ni mateithika maingi undu ya gwenda kuongerera hau ni ati ona tariu thaici Kiambu thaici atongoria Kiambu haria mari ntoni heanire apology issue niyo agenda niyo mathire gucemania iguru riayo ria demu iria cikwenjwo Kiambu iria cirenjwo mwena wa national government iria cikwenjwo ni county government nigetha uhoro wa ng'aragu ukorwo ng'aragu iria ifacite county ta ya Kiambu ikorwo kidirwo na uria ngenda gukwacua Njenga na Mukenya uria kiri guku ni ati issue ino riu hari ikinyite riu ti uria andu maragia na ku TV ni makeherera ndagike no turarie kwi mucemanio rathie na mbere wa tongoria Kiambu makiaririria uhoro wa demu icio makigeria kwari uhoro wa demu icio cianenjwo rimwe andu
makaga kugunĩka nĩcio nigetha maũndũ macio mothe matuĩke sorted nigetha andũ acio mahote kuonora megwĩka. The same with the governor. Ona ke rĩu harĩa rĩ ndagĩka ici mawĩndũ marĩa mothe mararorwo nĩ kũrĩa irio cikuma na to ici cia kũrĩo thaa ici kũrarorwo nginya rũciũ na pressure ya mawĩra macio mothe ĩraumana na mũthamaki wa bũrũri tondũ nĩ arenda ngwĩciria ũndũ ũmwe ũrĩa arenda mũno nĩ atĩ ũhoro wa ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũkorwo ĩrĩa ĩtagwo thing of the past. Koguo aputĩte mũndũ wothe on their tools nigetha mũndũ wothe make sure ũrĩa igakorwo nĩ ndemu icio gĩte nĩ no mũhaka cienjwo ndemu icio no mũhaka cienjwo. Ndakorete ruga tondũ no thĩ nĩ makoretwo discussion-inĩ nigetha ndemu ĩguo itamatuĩkĩire bĩa na ũndũ ũrĩa ũtekĩkire mwega ũrĩa mendaga mahingĩrio ũrĩa mendaga nigetha ndemu ĩno ĩngĩ gũka ĩkĩmahe matuĩke assured atĩ nĩ kũmatuĩkĩra nĩ kũmahotithia gũkorwo onao magĩkinyĩrwo nĩ maĩ nĩ kũmahotithia kũhũthagĩra maĩ macio gwĩteithia maĩ macio nako nĩ gũka megũkana na gũkũ nao nĩ mekũmaguna tondũ pressure ĩrĩa ĩkuona ĩ igũrũ mũno ĩraumana na president we mwene akĩenda atĩ tũgĩkinya mwaka ũngĩ ayũka gwĩtia gĩtĩ rita rĩa kerĩ atĩ gũtirĩ andũ magakorwo makĩaria ũhoro wa ng'aragu andũ magakorwo makĩaria ndeto ingĩ. Kĩrĩa kĩrangenia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtuĩka atĩ twĩnae haha no tũrĩ gũtinda tũgĩkuũrwo ta kidogo mũtumia wa mũtungatĩri mũrata wakwa mũno ageithĩke nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ na niĩ nyambe njuge ndĩ mũhonoku nĩ nyenda mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa ti wa mũtumia wakwa tu mũhonokia wa ngoro yakwa no njoke gũcokio hanini ithuĩ tũhoyaga Ngai wa Isiraeli aurie mbura nĩ njũĩ wanathi Isiraeli no makuonie mwaka ũrĩa kwaurire makĩiyũria karai tio mabuba kĩraĩ gĩkĩiyũra ũguo nĩ ũrĩa kurĩte kũndũ kũu yet andũ acio meirio marahe nginya mabũrũri marĩa mangĩ tume hau nĩ tũke haha handũ hegwĩtwo Zimbabwe matirahota kwĩhe nginya mũgate last ndathire gwĩka story kũu gũtiarĩ nginya mũgate nĩkĩ tondũ gũtirĩ ngano rĩu Zimbabwe mena mbembe na ngano marahota kwenderia andũ arĩa angĩ tiga ũguo ona bataraitha marethondekera o enyewe makĩendagia kũrĩa kũngĩ nĩ haha ithuĩ twatereire ikinya tondũ harĩrĩ wa mũratha tukũhoya nginya rĩ aiko no ũmũthĩ tũhoye ũmũthĩ tũhoye rũciũ tũhoye oke na tũtanahoya tũhoye rĩngĩ matua ma gĩũteti maratwana tua bũrũri ũyũ rĩ mana tũrehera mathĩna matua moteti na tũgakorwo twĩna andũ aingĩ mũno tũrekera thirikari-inĩ andũ selfish andũ endi matanakorwo mena ũhoro wa kwenda andũ na kwenda andũ magaikara wega nĩ kũrĩ andũ magunĩkaga rĩrĩa andũ mataraikara wega akaigua we nĩ aragunĩka rĩrĩa andũ arĩa angĩ mararĩa thĩna o ũguo ũraigua kwĩ mũndũ ũraraga agĩkena athikĩrĩrio ũrĩa kũraganirwo Laikipia we agakoma toro mwega tondũ nĩ amenya wĩra wake nĩ warutĩka no andũ nĩ makinyaga handũ na niĩ nĩ ho ndĩrona njenga andũ a Kenya makinyĩte andũ a Kenya makinyĩte handũ hakuga atĩrĩrĩ enough is enough tarũ hĩndĩ tũreka campaign nĩguo niĩ ndĩamenyire bũrũri ũyũ Wanjiku ũrĩa wĩkuo ndarenda ũrimũ ng'ano icio nyingĩ Wanjiku arauga ndarenda story ithuĩ thiĩ mũtũrutĩre wĩra muhetie mũtũhĩngĩce tũmuonie kabara karĩa kageragwo ti Wanjiku ũrathiĩ akĩheagwo ng'ano atĩ akauga ngemi Wanjiku nĩ arakinya handũ wa confront andũ akoria andũ kĩũria na thaa ici rĩ niĩ ndathikĩrĩria president na mĩcemanio ĩrĩa tũthiĩte tondũ mĩcemanio yake ndĩgĩthiraga ndamũthikĩrĩria na mũnini wake na kĩoneki kĩrĩa mena kĩo kĩa bũrũri ũyũ marenda kũhe bũrũri ũyũ kĩndũ gĩtagwo turn around na wa andũ aitũ wa mathikĩrĩria ground-inĩ andũ aitũ na mũno njari ũhoro wa rũrĩrĩ rwitũ tondũ ithuĩ nĩwe tũtiendete kũheo nĩ twĩtĩkĩtie mũno nĩ tũiguaga wega ngĩrĩa kĩndũ thũkũmĩte nĩ tũiguaga wega ngĩrĩa kĩndũ nĩmĩte nĩ tũiguaga wega ngĩhota gwĩka maũndũ makwa andũ aitũ wa mathikĩrĩria andũ aitũ na waigua nĩ maraheo irio ti atĩ ũhoro ũcio nĩ ũmakenagia mũno wa kũigua atĩ marĩte raini makaheo irio andũ aitũ matiendete maũndũ macio no nĩ mendaga atĩrĩrĩ tũhotithie twĩhote kwĩhe irio na nĩkĩo thaa ici njenga nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ harĩa tũkinyĩte rĩu bũrũri-inĩ ũyũ ũhoro wa mĩikarĩre na maũndũ marĩa andũ marenda gũikara namo andũ mena kĩũria kĩu maroria tũgũteithio nginya rĩ tũkũheo irio nginya rĩ tũkũheo nginya ha tondũ tarĩu nĩ icio iraheo rĩ no igua iraheanwo igacoka igathira
ciathira ri andu mecoka marore nako andu maroria rucio rwao na nikio mundu tanie ri ngakiuga atiri tariu toguo Ngai aheire kioneki kinene gya kwaragiria anake itu na makigena ihinda ria guthikagiriria ni tugie na ihinda tuthina ona kuu maturaini tondu ona no kuri makiregete wira ni kuri magite undu wa gwika no ukarora ukona na migunda-ini na kuri andu marutaga mawira mao na maundu mari andu mekaga ukaigua gwi kundu andu marahota kwi kundu anake marugamaga ovara kwao kwi macani matuagwo gwi kahua gatuagwo no ona kwi mugunda ungirimwo no evaro akiuga jeshi tingenu riu ni abatara kuonio atiriri riu ni ukuma bara jeshi gakenere kuria mugunda-ini woni uri ungika wonithio ati no ugie na mai wonithio ati no bururi ni urathondekwo ndemu icio nigetha umagare wike kaundu gaku tari ungithie o kabete no turari uhoro wayo kuria kwi njui-ini kuria kwi mai nyeni ici nyingi iriagwo Nairobi ire maguku ni gukora atumia mayurite kuno kurima mararima riu na thuri acio na jesi werogio kuvara no ni rabatara riu kwaririo merwa atiriri kaundu kau kanini ungika kareyo tiganu miti yo iri ungihanda ya avocado no gie no kiririria ati ni gukura itondu rimwe no igua magikuria riu avocado gakura ri na turi no riganirwa atiriri ikinya rimwe riria gukinya umuthi nirio rikamugarurira rucio na nikio nyambe no kura atiri njenga ndathire tetu ndirona Professor Wangari wa Maathai na mutumia ndakariganira tuno-ini twa generations nyingi iguka bururi uyu ri oigaga ati kanyoni tu o kamwe tu uragatengerie kageragie kuhoria mutitu na kanua gako na kwani na nyamu nyingi no kaundu kau kanini we ureka gekugarura bururi muti ucio umwe we ukwanda ni ugatuma njira ira ciguka ikona mai kugo na njira nguhi ni ngwenda gukwacua njega atiriri thirikari ino ina goodwill na ni haririirie biu kugarura miturire ya andu na kuhotithia andu kwirugamirira kiu nikio kindu kia mbere gia kuhotithia andu kwirugamirira na no ithui guti kindu twenda ta kiu kuhotithio ndirugamirire gukira kwirwo ni nguheo irio tutienda indo cia kuheo andu itu na wona makiheo iri taru ngirora andu na makiheo irio icio makoma mari andu very devastated macio yago makiugaga tuhotithiei tuhote kwirugamirira tondu guo niguo andu itu mendete kuguo njenga undu umwe gwenda gukwacua ni ati nituthite micemano mingi muno ya thirikari na mheshimiwa can bear me witness na ciugo iria muthamaki wa bururi acokagira ona munini wake in every meeting ni ati miaka eno etano egithira turenda Wanjiku ukoigaga twauga mucoke o uguo murari tutungate yo uguo murari tondu thina witu ni urikiti gukinya muthia nikio turakihoya atiriri andu a mirurungano matuhe nafasi nigetha andu atumakinyirie wendo ucio turenda kumakinyiria ati andu aitu mehande tondu uguo niguo mendaga no tukutie cia mirurungano hanini nyongerere kaundu kanini o imwe tu ndenda tu ngena kimenyithia kia wonjoria niguo njuke turikarikire no tukwaria ona cia mirurungano iyo na no turikiaria wari uhoro cia wa Wanjiku ari hingo ya Moi Maika ikara ni acokire agiciara Ciko akumanagia na hau Ciko nake araciara Shiks ni marathire igoti-ini maretia uhoro wa huro umwe turikirie coke kaida atari kunene ngatho nyingi muno ni twenda ringi kumuni uria na guku twaikeria tuikageria mwena ucio no na guku ithuĩ tutigagwo turio ni muno he kaundu kwenda kuongerera haria wa murathe kugereire ngwenda kuga ndeto ya araria ni ndeto njega muno na no nginya turore arimi aitu na njira nene turona twa kurora arimi aitu tugutura tuhoya taru ni ndoraga kuria Europe ngona hindi ria kwina heho kukwa gukagea barabu manyumba mao matikeikarika barabara ikeiyura barabu no ni mahotaga gwikira thitima na makahota kuhurana na season iyo yothe na magatura ndiuragia kuona ithu Afrika tugie barabu icio tungikwe ithuothe kugo hetu policy twagirirwo uko tugiga tariu Mike ono ngitongo tongere ko tuike no yo mutongo Kenya ithuĩ tukue ithu icio tingi guteithia ni tukubathara tukorona andu turaharirira andu aria angi tariu ni nguririkana rijimu erari na hau kabere kuhinde iria rirakinyite gwako ni gukoragwo na ng'ombe ici cia grade kuhinde yakinyite iria turaguragiro ciringi 18 na thumuni na ni njo ya heshimu wa meya hania irakwa ciringi 18 na thumuni tunu mundu ungi ni arehire competition kuria gwa KCC na ke iria rikagwa nginya rikaga tariu waiga njaumite kundu kugumaga iria naki ni oyo uria ndirauga no riu muthi uyu ri tariu tiga ni undu utaurite
at least karia arimi itu matirarira muno tunigakinyite ciringi 49 kire turabatara ni tu support regime ino itongoretio ni Dr. William Ruto na Rigathi Gachagua ni tundu mena mubango ayo kan imagine Mike minister witu Agrigasha handu agukorwo guku ni season irathie kura akorwo guku agitutaririo le fertilizer ku distribute eno ya mbeca nini nigetha farmers mamekinyire enda kuria muri marauma bururi umwe nginya uri ungiagetha mbembe cia kugure tugure kugo policy ici ni kwenda tumicirore ithui ta mbunge na nigetha tuthondekere andu itu sai that mundu wothe angikorwo na kabeca muhuko na nigo policy itu yari pesa mufukoni tukirikia at least andu a makoro mena kanyamu mangirugamirira ninguririkana president Mwai Kibaki riri atekire over in fact atekire over aumete accident ini no maundu maria atwirire twamunyitireire akorwo ni reforms ya education mwana wothe no nginya thie cukuru tukiumaniria wothe na mathina maria mari kuo na mwisho-ini ni tona matunda maguo macio ni mo maundu maria twagirio kunyita ndirenda kuunga mheshimiwa Muratha mukono atiriri andu aria mararehere bururi ungi mathina twina mathina akenya mena mathina enough mangaragu ma insecurity mama maundu maria mangi reke twambe tumatuhe time twambe tutari umuthi uyuri mani turore thirikari ino yathuriro mweri 9 wa kanana immediately arigia guthuro igoti-ini president witu na deputy magitwaro mweri mugima ni uijenga twari cira-ini tukirikia mweri wa 10 maturehere minister tukihitukia November aturehere ma PS andu aria makiuga uthio igoti-ini twamahitukirie December kuguo thirikari atukire complete mwisho wa December irutete wira January na February twakiambiriria mungu maandamano twikiate mieri iri no tuhote kujaji thirikari twariema tariu kimwana gya kunjenga kingihikania Saturday mwike ko hikigega kimurehere kairitu mande no ambiririe gwita family anyu ati muthie mururungano gutire kana ni ngamini gakuma mundu raikanirie iyo githito kinya tumeheta yumbu mieri 9 koro yakinya ugo ikuo riri thirikari ino ni heo ta miaka eno iri hota kujanjo fertilizer eno ya 3,500 mavuno mayo tumone maundu macio nie ndina ma focus ire ene president witu na deputy na ithu to maunga mukono 5 years ikiuga ithire andu a Kenya ni megukoro metikitie twina mubango kiria kiho ni ati andu a upinzani ni marona view focus ire twinayo ta thirikari ona twathie nayo matigakorwo ndu wa kwira andu 2027 kuguo hao ni kuingiria siasa maundu maria matagiriire kuguo ni gwenda kuongerera kaundu kau ati ugotwika riu ni tugithie ni tururunganei thogora wa mutureni wa batirire muno maundu ni mokire na mundu gwitwo deputy president Rigathi wa Gachagua irake akiaria arauga we nima mena bata muno wa gukorwo kwina strong opposition ino yahota gukorwo ni njira iria strong opposition irarerwo nayo ati mirurungano no turi hau gacira-ini kau ka mirurungano inge andu magacoka kurania atiriri ona tukirurunganaga ni uhete otogo mheshimiwa auga ni uhete andu aya kanya tondu ino no mieri 7 itandatu irorete 7 kuma moe thirikari hana hata mheshimiwa Rigathi wa mbere ri mirurungano yo ndiri thira tondu siasa ni competition na justification ya mundu gwitwo Raila ri ya gwika mirurungano ri ni tondu ni aramenya kwina global economic recession na kwina ngaragu na andu ni ahutu andu matire mawira na andu no makumira aumira koguo ri kanya gaka ri niko kega muno nake tondu ni aramenya he haria kunyitira andu na he haria agutindika mutongoria wa bururi na deputy wake na aiguo ni raia tondu raia ri tarugo acira ni atariria ri ni andu anini muno mangi understand uguo ati thirikari ino ni njeru na gutire wire ingikorwo irutite anyway no guo niguo horo wa ma no riu ri raia haria ri rawamira mutundu gwaga subsidy ni cieheririo gutire na mawira o mathina maria matuire kuo o maria twaragia horo wa mona gutana thuranwo koguo andu ni makuigona ni makumira koguo tutigeterere mirurungano ethire na ndugeterere Raila arugame haria wiki ate hage andu haukorwo na gikundi kenene muno na ngwiciria ni wonete ni ngwiciria undu uria wina fatari ni kuigino opposition na kumenya ni wira wayo iraruta ona yakorwo ina leader selfish mundu wina kibinafsi no umenya undu ucio no nginya uthi na mbere tondu iyo ni opposition tondu na niyo githitwe leader opposition tungitua kuga turende eke ati ongi ni acindirwo
athire igoti-inĩ nginya rĩa Supreme rĩkĩhĩtũkia nĩ acindwo no nona nĩ arahota kũiguithia raia hena whistleblower na whistleblower ndarĩ na rĩtwa na ndarĩ na ũthiũ na akauga nĩ acindire na milioni 2 ĩtiguo ũcio rĩu nĩguo wĩra ũrĩa rĩu araruta na nĩguo wĩra ũrĩa enaguo tondũ President Ruto nĩ busy mena deputy wake makĩgeria ku execute the plan ĩtiguo nĩgetha marutĩre wĩra andũ arĩa mamaheire wĩra no rĩu Raila Odinga ti SBC TBC we ĩtondũ ndakĩrĩ na thirikari ara manage koguo his business nĩ gũtindĩka thirikari ya President Ruto na gũtindĩka thirikari ya President Ruto Raila oĩ nĩ kumĩria andũ mĩrũrũngano-inĩ na mĩcemanio-inĩ kaũndũ gaka gakuga atĩ tũhe thirikari time ndangĩhe thirikari time tondũ nĩ agũtuĩka irrelevant na ndangĩikara ũguo atĩ gũtuĩke atĩ tacindirwo angĩkorwo mũndũ no acindwo na uge ndacindirwo Mike na igoti nĩ rahĩtũkirie nĩ acindirwo na okere uge niĩ ndiacindirwo nĩ mũndũ na hena mũndũ kwanja ũranjĩrire na ndikũmwĩra mũndũ ũcio nũ nĩ whistleblower atĩ ndacindĩte na milioni ici na mumĩre twethe justice electoral justice no nginya yethwo na tũthondeke pano ya gũthura IEBC tondũ ĩno nĩ loop-sided president of course ũcio nĩguo wĩra wa Raila Odinga na niĩ ũngĩnjũria niĩ ndingiuga atĩ nĩ areka ũru kana nĩ areka wega niĩ ndĩrona mũteti ũrenda relevance mũteti ũrenda kuonania nĩ areka opposition na hihi mũteti ũrenda kaũndũ angĩenyũrĩrwo angĩacommodatewo tondũ nĩoĩ maũndũ mau mũno na manamũteithia kuma 2002 kuma hĩndĩ ya Grand Coalition onire na kuma hĩndĩ 2018 ya handshake maũndũ mau mothe okaga agapenya akaingĩra akaheo presidential motorcade akaheo gĩkĩ VIP ũguo na akona wĩra Afrika ng'ima rĩu mũthuri ũcio ũngĩkiuga nĩ arakĩhĩtia nĩkĩ kwĩhang'ĩra kwoguo rĩ nĩ thirikari ya President Ruto ĩmenya na nĩ mũĩ ti atĩ ndĩmũĩ ona President Ruto anauga nĩ tũkũĩ mũno ona tiga kuga atĩ ndũrenda handshake nĩguoneire haraihu nĩ orenda kwoguo rĩ thirikari nĩ ĩbange ĩrutĩre Wanjikũ wĩra ĩtigane opposition angĩkorwo yo nĩyo njĩra ĩrĩa opposition ĩrona ĩngĩhũthĩra nĩgetha ĩkĩre pressure nĩgetha meyonere handũ relevance na makorwo atĩ nĩyo kĩrĩa marapre as long as matira disrupt dayo wa mũingĩ as long as gũtirĩ nĩ criminal elements mĩrũrũngano-inĩ yao nĩ marahũthĩra watho kũringana na ũrĩa wagĩrĩire they are perfectly within their right ya gũpicket ya kũrũrũngana harĩa harĩcorerwo red line no harĩa rĩngĩ marĩrũga watho harĩa mariuna watho no katiba ĩrĩa twĩ nayo mũthĩ Mike twĩ katiba ĩmwe very progressive Africa na hakuhĩ hihi thĩ yothe democracy ĩrĩa ĩkoragwo na andũ a Kenya niĩ ndigwĩciria kũrĩ andũ mena democracy teo Africa out of South Africa Africa ĩno ĩngĩ Kenya nĩyo tu atĩ mũndũ nĩ akũrũgama ũguo arume president atĩ mũndũ nĩ akũrũrũngana na ndorio nĩ mũndũ atĩ maũndũ mau nĩkĩo twahĩtũkirie katiba ĩyo tugaga atĩ leadership is delegated delegated to elected leaders rĩu taya but tondũ nĩ delegated mũndũ delegataga rĩ no eherie delegation ĩyo yeĩkĩre we arĩ we aingĩre ho rĩu auge rĩu ti hau rĩu reke niĩ ndĩhang'ĩre ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga areka na kwoguo niĩ ndingiuga atĩ harĩ ũndũ mũru areka mũndũ ũcio nĩ wĩra wa opposition areka opposition kũringana nake kũhe pressure thirikari nĩ kumĩria andũ na nĩ arahota kũmaumĩria na akamahe ũhoro no ete kahinda karĩa kega piũ karĩa arahihinya thirikari harĩa yagĩrĩire biũ kũmĩiguithia ruo biũ makĩmenyaga gũtirĩ time makoretwo menayo ya kũruta wĩra tondũ nĩ hĩndĩ maraingĩrire rĩu nake hau nĩho rĩu arokĩra kũringana na his wisdom or lack of it koguo niĩ ndirona problem ona tarĩu nĩ maramenya atĩrĩrĩ nĩmoĩ kũrĩa matigire mathũkania tarĩu niĩ ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo matigire mathogothania gĩthomo gĩtirĩ njĩra gĩtiramenyekana mbere na thutha rĩu nĩ maramenya atĩrĩrĩ githĩ kũrĩa tũtiatigire twaragania handũ ha tweterere andũ a mabikicirĩ tũtimahurunjio nao mathi mahurunjũkĩte mathinĩkane nakĩo tũkauga nĩo magũithirie tondũ nĩ moĩ ũrĩa matigire meka but it's very unfortunate atĩ gatagatĩ ka andũ acio mĩtugo ĩyo nĩ tuonaga ĩgĩkwo kũndũ kũngĩ but it's so unfortunate atĩ ihinda rĩrĩ twĩna nginya andũ aitũ kũu
te mararinda kuu na gathaburia makiringaringa ngeuria kai turacoka naku tondu ithuĩ tutiũĩ ĩyo mĩtugo ĩyo tũĩyo tũkĩaranĩria ngakũria ciũria ũkanjokeria ithuĩ tutiũĩ ĩyo tũkiugĩrĩria ndiũĩ kana nĩ gũcenjia tũracenjia ũndũire witũ no mĩtugo itũ ndiũĩkaine ũguo atĩ tũkĩrũgama atĩ nĩ tũgathiĩ State House nĩ tũĩ kwĩna mũthamaki kũu na nĩ tũĩ implication ya gũkua andũ tware State House what that would mean no we ndũrenda gwĩta arĩa magũkoniĩ ũke tũmatware ũrenda gwĩta aya desperate toguo tũratarĩrio andũ acio mena thĩna nĩ ũĩ thĩna wao harĩa ũrĩ nĩ mararĩra nyenga mũndũ mũhũtu nĩ mũrakaru thaa ici andũ nĩ arakaru ti thirikari marakarĩtie andũ marakarĩte nĩ kũhuta andũ marakarĩte nĩ maica kũritũha andũ marakarĩte nĩ maũndũ kwaga gũthiĩ ũrĩa hihi mangĩeciririe mũndũ ũngĩ agĩcoka mere na nĩ wacira ũtũmĩte uyu tũngĩmugĩrĩria nĩ maũndũ maitũ nĩ mekwagira mũndũ ũcio ma no agere wacira ngero angĩkorwo no ogirĩtie tuone kĩrĩa tũrenda kuona koguo rĩ andũ nĩ mari discussion honest na andũ aya mamenye atĩrĩrĩ andũ aya mĩrũrũngano atĩ tũtirĩ na bũrũri ũngĩ ithuĩ twĩ thirikari-inĩ nao menja gũtirĩ mũndũ wĩna bũrũri wake atĩ gwathũka we nĩ agathiĩ kũu atũthondekere hihi arĩa makĩrĩ na ũhoti nĩ magakiuma magĩthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ but let's be mindful atĩ ũyũ nĩguo bũrũri witũ tugerie tuthondeke kuria tukwaranĩria twaranĩrie kuria wĩra ũrendwo ũrutwo tũreke ũrutwo mũndũ wahotirwo ĩtĩkĩre nĩ ahotirwo na iganĩre auge 2027 niho ningĩ tũitane kĩharo ũrĩa ũkoya ahotane tondũ wĩra ũyũ nĩ wa mũingĩ na nĩ mũingĩ wandĩkaga mũndũ ũrĩa ũkwenda ihinda rĩrĩa mekwenda na Mike nyongerere nyongerere tu ũguo atongoria acio mauga niĩ kĩrĩa kĩmakagia mũno na njiguaga ngoro yakwa ĩkĩritũhĩrwo nĩ atĩ mũndũ ũyũ ũretana mĩrũrũngano akĩkondemaga ABC na Chebukati mũrũ wa nyina nĩwe seneta wa Siaya na ndamwĩtaga mĩrũrũngano-inĩ mwarĩ wa nyina nĩwe women rep wa Kisumu na ndamwĩtaga atongorie mĩrũrũngano mwarĩ ekũrĩa mbunge ya Arusha rĩu rĩ andũ aku kamoka maceti mawĩra-inĩ ona women rep ũcio na senator ithuĩ matiagĩthurirwo no ABC ĩno koguo aikoe kĩnjũru nĩ gũthikĩrĩra William Ruto president na Rigathi Gachagua deputy ithuĩ kĩagĩrĩirwo na aya makĩricaini tondũ noyo IBC noyo yamathurire ithuĩ na wa mũratha twĩ mbunge kote se atĩ gĩthurano kĩu kĩarũgamĩrĩirwo nĩ IBC na nĩ tu ũrĩa waĩ ta rĩu niĩ njetagĩrĩra ũguo makiuga ũcio Wilson Mburu mũhiu wa Biringi ũyũ ugaga milioni cinyanya kuria ciaumire no cio rahura thaburia njetagĩrĩra manjire gwakwa Laikipia West nĩ kĩtuo kĩrĩkũ iria ciatangacirwo nĩ IBC itarĩ cio nĩgetha ikinye iria cia mũhuhi wa Biringi finally Mike niĩ ngũria thirikari ya Kenya ĩrĩa ĩtongoretio nĩ Dr. William Ruto na His Excellency Rigathi Gachagua ũhoro wa security kuria gwitũ masustain uikare kuo uthie na mbere operation ithie na mbere nginya mwisho wa uhoro uyu ukoneka tondu kwari thina toyo mauteregoni hindi ya muheshimiwa Mwai wa Kibaki na atumire njeshi kuo igiikara kuo ikiruta mundu uria wetagwo Mathagu kuma irima oneno ikwenda itige thina ucio wathira kaimana nigetha andu aitu maikare wega ukioko herio mheshimiwa ni no kada gwenda tutinaingira kuria tukoirwo no ni njui no tugucaria kanya kangi ona ingigweta horo ucio ni no njire roreri na Kenyans gwi kindu gitagwo hate crime na hate crime nĩ rĩrĩa hekĩka kĩũndũ andũ makoya watho moko-inĩ mao ũhoro ũyũ wa ũwĩtire wa hũra ũmwe andũ acio mekuo na tutuike soba tutige go pretend matire kuo na tutakorirwo turenda kumoraga ri debate ino ũguo roka ehio ta tutoi mekuo ri reke igwo na makoretwo kuo reke gwagwe hanini tondu uri thikuru mana ukiugaga uri urauga na ringi nyumba ringi ni mwana waku hau urarera na we ndui koguo tukorwo twi a bit sober tukiaria ndeto ino itige kwario tu blow out of proportion Supreme Court yarutire wira wayo ikiheana judgment ira yaheanire reke atongoria makanitha na atongoria yangi reke tuhite kiundu giki gitanatumuka na aria mekuo tutikama subject kwi mob injustice tondu nducio no uhanike tungega kwimenyerera andu matinde wega asante ngatho nyingi muno thengi muno njenga ni kuhe opportunity na auka guku tabara-ini ya Kimuri ni tungiangenda gukimurika maundu maingi no ni gwenda kuashua andu a Kenya na Nigeria na andu a Kiambu ati thirikari ino is on the right track haria turauga mbele iko sawa
andu aria matongoretie bururi uyu ni maramenya kuria mautwarite tuhe tu time ni kuri na wetereri rimwe ni urehaga ruo tondu mundu ukimwireterera na ni muhutu na kura thimu ici nyingi iretana ni cia kurathi atia andu ni ahutu economy ni thiu na thi muno ni turetikio uguo no andu magiaga thina angikorwo hatiri undu urekwo andu aria me haria kivara-ini andu aria mututhurite we are trying to fix what has to be fixed no riu kira andu magirwo ni gwikira focus kuria twathiaga na kuria kioneki gitu kiari twege ku deviate ni maundu maria mekuo mandu aria marerorera maundu mao selfish andu amirorongano ndi mathaithe na ndemere tutiri na bururi ungi bururi witu ni uyu tuthondeke tureke aria marauthondeka mauthondeke miaka ena iria yatigara ni kindu kinini muno matua ningi mangikaigua ta wari mwega riu ningi magikiora mekwenda nawe no kumageria ciana cia andu ati to ni hutu ugatika advantage toguo twataririo ngai angirwo tuiguirira tha tuwici andu kiumia kiega na ngai atuteithie mundu kuria guthie one gia kuria tondu riu kiu nikio turetha bururi uyu kuria kumagara one kindu kuria nima ukiumagara umagare na uthie wone kana wone kwanja maboys out ngai amahotithie tu mainuka na kaburungo nigetha mama na ciana mamahe gitio asante ni ngatho nyingi muno murori witu ni gukorwo wikalaniti hamwe na ithue ndona SMS yanyu nyingi muno rucini rwa muthi no nigucia ni uria maundu makiuma maingi tutinahota gukorwo nginya tukirora SMS ici ciothe wacoka mwena wa kuria Laikipia ugeithirie governor muno Mheshimiwa Joshua muthuri murata wakwa ndonire riu ni murareheirwo kiganda kia njua ni murathomithirio andu uhoro wa gukorwo magika leather tanning koguo no opportunity njega mwena ucio wacoka mwena uria ungi ugeithie commissioner aria angi othe na muthie na mbere na gukinyira hau mukinyeire ona muno gukorwo mukiandiriria ona riu nginya thigari ici cie kuria ikihurana na ito ici katho nyingi muno ugeithirie muthuri ucio murata wakwa muno no mwene tukumucaria tuke twaririe cia thuri na twaririe cia kindu kigie boy child ati aria aingi agomire ni boy child na ndronire ona mwena wa Kirinyaga na kuo maraugire hari gicunji kiria kinene kiratwarwo kou ni undu wa mirimo ya higo 60% gicunji kia 60 hari igana ni arume tugwikate mundurume kwina abu na twathia ngoo twata wikora handu hairu santi sana mutidie thayo mugirore magokumia na ke Jehova Ngai amurathime kumaragia na haha ndimutware mwena uria ungi kuria muthuri riria ekunanio kuria mitaini etagwo Jonte no riria official tumwene Njoroge wagithiji karibu sana muthuri niwe wikuo rita John ritumagwo na M-Pesa ukamenya Njoroge wagithiji kana thengi muno ni mwacira wega muno mundu gwitwo Njenga na mukige na muthenya mwega nginya nacio muma nao asante kaka ndikahinda ga utwara nginya macinani tumenye uria kurathie na mbere rito riakwa ni Njoroge wagithiji riri thi yothe rakungwira kiumia kia utheru wa mai na maria maturigiceirie gikaro kinene kiharirio mukawa-ini umwe guku Nairobi kuria anyitite mingurani maunaniire njungwa makiariria maundu maria mangikwo gutigire utheru wa mai na maria maturigiceirie no wagacira makiria maritwa mohoro gwitwo Miriam Nyambura ari gikaro-ini giki na tunyitire nake na njira ya imwe kwa imwe nigetha tumenyithie netia kurathi na mbere Nyambura. Shukran Njoroge Wagithinji. Ni kwa kweli kuwa ni warsha ya siku 3 ambayo imewekwa rasmi hii leo, ukianza hii leo ili kuangazia masuala ya mazingira na usafi wa maji kote nchini kwa ushirikiano na ubalozi wa Marekani. Vile vile pia tukaona mashirika kama vile vile USAID na pia vile vile zile serikali za county wakiweza kuhusishwa kuhusiana na masuala hii. Vile vile pia tumeweza kuona waziri wa masuala ya maji akiwa hapa kuangazia. Ni warsha tu ambayo inatarajiwa kuangazia masuala ama zile changamoto ambazo Wakenya kote nchini wanakabiliana nayo kuhusiana na ukosefu wa maji safi ya utumizi nyumbani. Kwa hivyo hii leo tu nitaweza kuzungumza na gavana wa Nyandarua ambaye anawakilisha ile baraza la magavana kote nchini. Pengine gavana Badilisho, ukiweza kutueleza hii leo tunaona warsha ambayo imeanza rasmi, tukaweza kuona zile changamoto, mkisema changamoto ambazo Kenya inakabiliana nayo, masuala ya ukame, vile vile kuna masuala yale wa wafugaji kuhama maeneo tofauti kutafuta maji. Pengine kama serikali za county ni jinsi gani ambavyo mnaweza kuhusishwa kuhakikisha kuwa changamoto hii imeweza kukabiliana nayo? Ni wega ni tondu wa horocio otora muwe bururi ni koretwo wina thina muno wa mai
na kuringana na uria riu turona ni ati thina munene ukoretwo andu arothe makoretwo magiciria uhoro wa mai tariu no ina guku North Eastern ni kuri ng'aragu nene muno ya mai na ni gukoretwo gugicirio uria andu acio mangiona mai ugithia kundu ta Mombatha ni kuri thina wa mai ni gukoretwo gugicirio uria andu a Mombatha mangiona mai ona ugiuka kundu ta guku Nairobi ni kuri thina wa mai tondu andu ni aingi ni marabatara mai no he kindu kimwe andu mariganirwo mai mau kuria moimaga na no nyende thiini wa mubango uyu uranji umuthi wa USAID twicirie uhoro uria mai mangioneka kwi mititu iria ikoragwo ina mai ta kuria Aberdare ta kuria Mau ta kuria Mount Kenya no muno andu makoretwo magiciria uria uhuthiri wa mai no matikoretwo magiciria uthondeki wa mai na no nyende plan ino yo muthi niguo twaria na ambassador na waziri uria investment nene ingikwo kugeria kugia na mai to mai mara mehoru muti maiganu kwi mai maingi mena guku thi no thirikari cia county itingihota kuruta mai mau uguo no twende uteithiririo ni budget na development partners na thirikari nene uria tungihota kwenja mai mau na tukona technology ya recirculation ya mai mau matekura matekuiwo gukona systemized way ya guteithiriria mai mau nigetha maigane andu na ngiuragia andu itu a Kenya nao riu ihinda ni ria kinya ria kuhifathi mai mana manini twinamo uhoro wa kurima njui-ini tutigane naguo turona gatari okwirwo turerwo uhoro wa ringi mai gukaura andu makarega kwaniriria mai riu twanjiririe gwika o mundu kaundu karia kanini angika ga kugeria kwinyitira tumai na gutumenyerera nacio thirikari itige gwiciria uhoro wa kuheana mai muno to uhoro wa kuhifathi kuria mai maumaga na mara mena guku thi uria mangirutwo. Pengine uweze kutueleza changamoto kama ile kaunti ya Nyandarua ambayo inakumbana nayo kila siku kuhusiana na masuala ya maji, mito kukauka, pengine kuna changamoto zipi ambazo zimeweza kujitokeza kufikia sasa kwa sababu ni kitu ambacho kinafanyika kote nchini? Thina uria twinaguo ni hau ndauga ati taru mai ma Nairobi maria marathondeka economy ya tirioni ta igiri gutiro na cingiri imwe icokaga kura Aberdare guthi kuhanda miti guthi kubundithia andu guthondeka nathari nigetha mai mau mathina mbere na guka ona wathi kura Murang'a mai mara marathondekirwo maguka ku Nairobi gutire mbeca ibangiirwo guthi guthondeka ku wathi Mount Kenya wathi kura Taita Taveta mai ma Mombasa na nikio twauga no nginya thirikari nene hamwe na thirikari cia county riu twikire budget thini wa budget ona kaba tunyihanyihie maundu maria mangi no tukorwo twina budget ya gutigirira ati cianjiririo cia mai na mititu na maundu ta mau tondu nionire gutire hindi Kenya nyamu iri cia kuone kwaga mai uguo nginya kuria kwina thina wa mai uhoro wa gucina mititu na maundu ta mau mothe tutigirire no riu kindu tari Coroborosat thirikari ya county ndingihota no nginya thirikari nene ne tucaririe investors yengi moke tondu thaici last month yari na mai 10% no umuthi uni rukongo rombuka gutire mai maratherera kuma ri Coroborosat guikuruka Johnson Falls even a drop gutire no menye Samburu Laikipia Garissa Moyale Mandera Somali othe mategemagira wira uguo hatie bata ukenjia kuga atiriri turathondeka mai kuria na kuria mai marauma tutithondekete. Na Njoroge, kama ulivyosikia ni gavana Badilisha akiweza kusisitiza umuhimu wa kuhifadhi misitu na masuala tofauti ambayo serikali ama mikakati serikali inastahili kuweka ili kuhakikisha kuwa maji imepatikana kote nchini. Vile vile waziri wa masuala ya maji Alice Wahome alikuwa hapa kwenye kongamano hii kufungua kongamano hii leo na akisema kuwa kuna changamoto. Kenya inahitaji takriban bilioni 100 kuhakikisha kuwa wamekabiliana na changamoto ya maji safi. Kwa hivyo ni swala tu ambalo tutazidi kulifuatilia hapa jijini Nairobi ili kuhakikisha kuwa tumewajuza wale watazamaji wetu mengi zaidi kuhusiana na warsha hii. Kwako Njoroge. Asante sana mwenzangu Nyambura, na kama ulivyosema ni kwamba utafuatilia na tutapata taarifa zaidi katika taarifa zetu zijazo. Hao ni tugutiria mohoro maitu najira guhema ithaa ria thaa 5 mohoro mangi najira ndano na cia thaa 7 cia mera hori tara kone Njoroge wa Gireji nitune na muthenya wa rucio ya tafarira ya Inoro Ruci.